Nĩ mũthenya ũngĩ wa kerĩ tũrakũreha tabarĩra ya uge waku mũthĩ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara na kĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wakĩo mũthenya wa mũthĩ nĩ kĩndũ thogora wakĩo ũthiĩte igũrũ. Ahũthĩri a kĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa mũthĩ magateta nao onjoria nĩ gũkũngũĩra marakũngũĩra tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ matumbĩ. Na ũndũ wa mwanya nĩ atĩ onjoria ya magĩkũngũagĩra atĩ thogora wa matumbĩ nĩ wambatĩrĩte. Thĩna nĩ atĩ ona arĩmi a bũrũri wa Kenya matirahota kũhũnia thoko ĩno ya matumbĩ, na kwoguo ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya thĩna harĩa ũgĩkirĩire na hihi nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩngĩgĩkorwo ĩgĩka tũgĩkĩmenya atĩ bũrũri wa Kenya kwa ihinda iraya arĩmi makoretwo magĩteta atĩ matumbĩ kana matumbĩ maingĩ makoretwo makiuma mabũrũri-inĩ tũrigainie. Ona thengia wa gũkorwo makoretwo magĩkĩrĩra kĩo gũkorwo nĩ marĩma matumbĩ mĩgũnda-inĩ yao kana gũkorwo magĩkĩrĩithia ona ngũkũ cia matumbĩ, na kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo. No ririkane tũkorwo tũkĩnyitana na arĩmi kũrĩa matũũra-inĩ, andĩkĩtwo mohoro kuma kaunti itiganĩte nĩ megũkorwo makĩaranĩria na arĩmi, agũri, anyiti itemi thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ya matumbĩ, nao matarĩrie mwerekera wao igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa matũũra-inĩ. Ningĩ makĩria ya ũguo nawe no twarĩrie kũhĩtũkĩra 22488 na ũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ thogora wa matumbĩ kana hihi kũrĩa ũrĩ matumbĩ maya nĩ makĩambatĩrĩte. Mũcoki ndĩrakorirwo ngĩona mũndũ ũgĩtwo Gĩtonga wa Wambui, nĩ ũmwe wa andũ arĩa njũĩ nĩ mendete matumbĩ mũno, agĩkiuga na harĩa hakinyĩte kũruta pay bill gũkĩonania ũritũ ũrĩa ũrĩ ho wa thogora wa matumbĩ, na kwoguo ndereti ĩno tũkĩmĩarĩrĩria nĩ tũramenya ĩrahutia andũ aingĩ mũno ngoro gatiritiri, na kwoguo ririkana no nawe no ũgĩkorwo ũgĩtũhe uge waku kũhĩtũkĩra 22488 no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩa thĩ kana mũtambo-inĩ wa YouTube, na geni ĩrĩa tũgũkorwo thĩinĩ wa studio citũ nĩ Teresia Wangũi, nĩ mwendia wa matumbĩ kũrĩa thoko-inĩ ya Wangigĩ. Peter Kimani nake nĩ mwonjoria wa matumbĩ, makĩria ũguo nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria makinya marĩa mangĩkinyũkio, hamwe na Francis Mũirũrĩ nake nĩ mũrĩmi wa ngũkũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Mũcoki ambia tũhe mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ. Yetagwo Mũriũki wa Mũcoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Atungati a arwaru kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kwaga kũhingia ũiguano ũrĩa maiguithanĩirie na ngwatanĩro yao mwaka mũhĩtũku. Maabithaa ya ũrigiti maugĩte kũrĩ na aingĩ ao makoretwo makĩruta wĩra wa kandarathi, ona thengia ya ciĩranĩro cia thirikari atĩ othe nĩ mekũheo wĩra wa gũtũũra. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia maigĩte mĩro yao thĩ na gũtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu magĩtetia gũtirikwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte gũkinyanĩria mendekithia 10 marĩa meranĩire mwaka mũhĩtũku gũtirĩ oro na ũmwe ũhingĩtio, na ithenya-inĩ rĩu mageria ma kwaranĩria na bodi ya wandĩkani ona kana ũrũgamĩrĩri wa thirikari ĩno ndũrĩ ũragĩa na maciaro. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, atongoria ya atungati arwaru moigĩte megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro thĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkahingia ũiguano ũyũ. Twarũrũngana nĩ tondũ tũkoretwo tũkĩarania na thirikari itũ ya kaunti ya Laikipia, tukimera maũndũ marĩa nurses maragerera na tũkamandĩkĩra marũa, tũkandĩka 10 key points iria nurses maragerera na mathĩna marĩa maragerera. Tũkĩandĩka marũa macio tũkĩmahe 7 days strike notice na matitwĩtĩte kana gũtwarĩria. Ũmũthĩ ũyũ mũratuona haha nurses nĩ anogu na maumũrũka nja ũmũthĩ kwaranĩria nginya na mũingĩ kumera maũndũ marĩa maragerera. Tulipewa terms zingine na SRC zinaitwa 17 tire. Hata leo kaunti zingine zimetimiza. Kwani gavana Laikipia anapeangwa pesa ngapi tuulize na wale watu wanagawa pesa. Yeah? Ni kama yeye hapati kitu, yeye anatuambia tungoje sijui budget sijui tungoje nini.
Mamwe ma maendikithia maya ni hamwe na wandikani wa gutura kuri aria mandikitwo na kandarathi, kuhaicio ngathi, kuongererwo kwa atungati arwaru makiria niguo kuihuria mathenya maria matigitwo theri, kuongererwo kwa mishara gatagati ka mangi. Mugomo uyu riu utumite motungata ma urigiti thibitari-ini nene cia Nanyuki na Nyahururu gutharara thutha wa urugamiri wa thibitari ici kuria family iria iri na arwaru makomete wodi-ini guthamio. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Egyo Peter Mwangi na riboti yo kugana kurugamiriri a matinga 10 ma macani thiini wa kaunti ya Murang'a maria merungu rwa ruhonge rwa KTDA ni magite na giikaro na abunge kuma Murang'a kuria maroria abunge aya gukorwo makinyitanira na aria angi kuma kuria gukoragio macani kurungirira wega ndereti ya watho iria iri bunge-ini ya bururi iria yumite bunge-ini ya Senate igie gucenjio kwa imwe cia icibao cia watho wa macani kwa mwaka wa 2020. Mwandiki wa mohoro kuma Murang'a Joseph Washira nyaratarĩria. Kaunti ya Murang'a ni iri matinga maria maingi rungu rwa ruhonge rwa KTDA ari ni matinga 10 na uguo sekta ino riria yahutio arugamiriri a arimi kana directors makoragwo muhari-ini wa mbere kuhuha coro. Na riri mutaratara wa watho wa Senator wa Bomet Hilary Sigei wa gucenjia icibao ciganona thiini wa watho wa macani wa mwaka wa 2022 urehetwo bunge-ini ya kibururi kwariririo. Arugamiriri aya matinga metite ya bunge ya Murang'a na kumatariria maria mangienda meherio thiini wa ndereti iyo ya watho. Amumaya kuna murimi wa macani guoko. Atwake moni ya mathafu level ya 1%. Murang'a county ngima nithendagia cai wa kindu 17 billion. Kwa mekera mathafu 1% ni kuonania milioni 170. Hiyo kureire ndegwe thirikari handu wa mbeca icindie kwi murimi. Twamera ni undu wa managing agency fees ile raisha kuma 1.5 ithie to 2%. Watho ucio woni witu ta directors ndwagirire gukorwo ho kwirwo factory igwe twanjia ku register ni hathara muno he murimi tondu he milioni imwe rarehwo one time igacoka ni graduated ire kureha nyinyi na igana ria 118,000 per year. Oho no mararegana na riendekithia ria arugamiriri atano tu o hari itinga gukirumirirwo watho wa maiganani gatagati ka atumia na arume. Abunge aria mekinyitie ni wakiri Edward Muriu wa Gatanga, Chege Njuguna wa Kandara, Kamau wa Munyoro wa Kigumo na mubunge Mwamure Sabina Chege. Ni ndi wa member wa committee ya agriculture tũcemanitie na arimi na he maundu maingi muno turacenjetie tondu bili uri kinyite committee of the whole house no dina koro ya rika riria turathiaga recess na tugicoka he maundu mamwe ona chairman aroigite wa mbere ni megukuru maikari komito rari second reading ya amendments na ndire rakinya kuria gwa kuga twamihitukia uguo no tuthie tu recommend some amendments na tucenjie uguo tutiria sherero na hanini vitu kama mambo ya mwongozo wa kisheria wa tea factories. Hiyo tungetaka kwa sababu factories ni limited liability companies waongozwe na katiba yao ambao tunaita memorandum and articles. Thirikari etige kumereria mbeca cia murimi mata gitumire tondu through the bill iyo raimire Senate kindu kiria thirikari irageria gwika hau ni kuongerera igoti na haria turi already murimi wa macani ena burden ni nene ya magoti ungithie kuremere there is a court igoti nego tuteithĩrĩria kwambithĩtie ũndũ ũcio. Mwirigiriro wa murimi wa macani ni ati watho uyu wa mwaka wa 2020 wa macani ukiberegenywo ni bunge ndagukorwo agitunyukithio ciringi muhuko. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Washira. Igimono wa shina ripoti yo naguo muingi na atongori ni meyumiritie gucaka gikuo gia senator wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga Daniel Karafa uria wanakorwo ari murutani na muteti akuete thutha wa ndwari ihinda inini. Atongoria hamwe na nginya muingi wa kaunti ya Kirinyaga ukiyumiria kumucakaya ta mutongoria urendete thayo na atungatagĩra muingi na ngoro theru. Boni Thuku yanatarĩria.
kiroko kia muthe wa Jumatatu kaunti-ini ya Kirinyaga kurokete ndeto cia kiha cia kuhuruka gwa seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga Mwalimu Daniel Karaba na uria wanatungata ta mubunge wa Kirinyaga ya gatagati kwa matena mere na gutuika seneta. Mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki wa Gitari akiuga kaunti ya Kirinyaga ni uritwo ni mutongoria njamba na urari gitugi gia kaunti ino. Tukuga umuthe thiini wa Kirinyaga kaunti ni muthenya uria wa nduma muno ni undu Karaba Mheshimiwa Karaba no ndi mukompete na mugumo wa Kirinyaga ni mugumo twate ni undu Karaba andu aria athomithitie andu aria andikithitie warimu andu aria promotetie arimu agicoka agituika MP wa etagwo Kirogo ya Kutus that time agicoka agituika senator wa Kirinyaga kaunti wa mbere ni muthuri turanete gitio. Atongoria angi kaunti-ini na Kirinyaga matongoretio ni gavana wa iguru seneta wa Kirinyaga Kamau Murango na mubunge murugamiriri wa atumia Njeri Maina maugite ati kaunti ya Kirinyaga ni uritwo ni njamba na mundu urehothete maundu-ini megie utongoria oro hamwe na githomo. Muikariri giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini na Kirinyaga Muriithi wa Kang'ara agicakaya murata wake wa hakuhi na uria urari mutongoria kiama-ini giki. Na tu ni arendete githomo kiu no kio nguga gitwarithio wega thirikari twarithie githomo wega tondu Karaba na Herode oguo nyina Njeri arauga Herode sha ni menyerere wa Kang'ara ugite ati Karaba arari mutongoria mwendi thayu na nginyagia uteti wake arahuraga na njira ya thayu akienda atongoria angi guthingata migendere ta ino. Ona kiama gitu kia Jubilee ni tworirwo ni njamba na mundu na ithuĩ tuge Karaba ni arendete githomo akoretwo mwarimu agakorwo headmaster agakorwo head teacher agakorwo principal agakorwo MP wa Central. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Mashine mohoro na njira nguhito ria tugukuhari thiini wa tabarira ya uge waku no tuko tukiingira thiini wa ndereti muthenya wa umuthi tukiraria horo wigie thuguri ya matumbi muno mwahuthiria matumbi ni gukaya marakaya no na onjoria matumbi ni gukungwira marakungwira no iko hari no ukungwiri ni magutumanyithia ni ukungwiri wa muthemba uriku gutukurithia ndereti ino ni wa Mbui mukirori ungi wa studio enda kumuikiria mwono nigetha amihure shafi nitugucoka tuko tugicokereria na mutaramu uria twi nake mwona uyu uria na mutaramu na no mwonjoria wa Mbui. Nĩ ngatho mũno Mũicoki na togo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ matugukorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ no mbere ndaya kũririkania mwĩroreri wa Inooro TV atĩ ũyũ nĩ uge waku na koguo ũrĩ na kanya ga gũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra 2288 na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ kũhotoma gwa thogora wa matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ no horirikana no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra mũtambo wa YouTube ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkĩhoka no tugukorwo tugitirithania na ndereti ino tukiambiriria ndigukorwo ndi wika mwena uyu ndina Teresia Wangui uria ni mwendia wa matumbi no hono tugukorwo na Francis Muiruri wa kana Francis wa Kuko uria ni mwendia wa nguku guku bururi-ini mundu wigatu na ni gukorwo akinyitanira na ithu thutha wa ndagika itari cio no kwa ihinda riri tukwambiriria na Teresia na karibu sana thiini wa Inooro TV na no nyende hihi ukorwo ukiamba kugeithia mwiroreri no gitutaririe uria ugikoragwo gika wa Inooro TV ni ndamugeithia na njira nene ni ngoragwo ndi mwonjoria wa matumbi thoko-ini ya Wangigi. Aha no nyende hihi ukorwo gitwira atiriri thogora ya matumbi ikoretwo ihana atia guku bururi-ini kwa ihinda ria mwaka tomu uguo? Thogora ya matumbi ni koretwo iteguthi wega gitumi rege nguku ni undu woguo rege nguku irokite igakorwo nguku ni itirathi na njira njega rege nguku igoka itakinyaniirie koguo nguku yo igatuhe ihinda iritu kumirera nigetha irekie riu twacoka twathie he mutu uria naguo turareherwo
ndurakorwo mutu ukinyaniretie ikiro no yo ni mutu wa irio cia nguku itakinyanirie ikiro koguo nguku igakorwo igithi slow koguo na murehere wa itumbi no thina tondu nguku ebatie kuria indo ciothe minerals ciothe na nicio andu aria marathondeka mutu mataratwikirira riu tugakorwo na ihinda iritu rigie matumbi na nikio rona matumbi ni marathi iguru tondu nguku ndirarekia wega ringi wina nguku ta 500 wagirirwo ni gukorwo ukiona matumbi matumbi mangikorwo makihota kugura mutu na murimi atigirio kindu urakora nguku hihi ta nguku 200 itirarekia no ni kwaga gukorwo mutu uria twina guo ndurathi wega ti muthondeke wega tukeria uhoro wa ni uratira thogora ya matumbi kana thogora wa matumbi thiete ucenjetie na no nyende hiyo tucorere mbica turauma ciringi cigana guthi nginya ciringi cigana turaima taru kwa ihinda riri itumbi rina goro tondu ni rirendio 400 ma 20 iyo ni tire imwe na tukiendio guo ri twagirwo ni gukorwo tukiona mbeca no riu kire kiragiria tuone mbeca itumbi rigathi iguru nguku ikarenga matumbi koguo korwo nguku yo ndirarenga matumbi turathie through uguo ni mbeca nginya murimi angitigirio kindu no riu ni undu wa mutu niguo problem itu ugakorwo mutu nduri na quality na wina goro riu koguo gakorwo mundu uria wa murimi ndari kindu aratigwo nakio thogora ucio ri ni thogora wa mundu uragura matumbi na tireri noguo wendagirio nginya mundu uria uragura itumbi rimwe ucio ni thogora wa wholesale wa mundu urendia mundu utagitongora agura itumbi rimwe mundu gitongora gura ta itumbi rimwe ri ucio ni arenderio 440 uguo na njira iyo ebe we ukienderio hindio we ugurite matumbi maya kuri murimi kana niwe wireithagiria ni de murimi ni maga manini na ni nguraga ku thoko-ini na thogora ucio watuheni wa 20 ni wa mundu wa wholesale mundu ragura matumbi maingi koguo we ukigurira murimi ri uramugurira na mbeca cigana na ninyo muigiragira kana ni murimi ukoragwa kirehe kuri nduka cianyu ni kuri mamwe tugiraga riu ukigira kuria muci niguo ngigura 20 no riu ungiongerera transport ri uke kana murimi uria urehire arendia na 30 riu ni itumbi ririku ninyona kwi matumbi maita meri kwi matumbi matumbi makoragwo maita matatu ni kuri ka kurekio gacui karia kanini na ni kuri ga kere na ni kuri medium na itungu biu riu rere itungu biu ni rio riroka for okorwo wagira muci 20 okorwo uragura ringi kwi murimi ni agukwenderia for 30 ma kienyeji yumaga kwi murimi ringi ni tuguraga 550 ithu tukendia 600 theci niwatura niwendagia matumbi hindi no mona matumbi thogora ni wongerereka ri riu nyu mwita endia ni gukena mukenaga riu utegwitara wita murimi ni gukena mukenaga thogora ni wambatirae kana ni muiguaga ona nyu muhatiriirio tuigua tuhatiriirio twendaga itumbi ri gatagati-ini murimi ni arona tondu riu ri iguru muno ona ithuĩ ringi tondu ni turenda kunyitirira customers itu ni tukora tukihinyiririka ona ithu aguri tondu itumbi ni rigia goro muno uri urenderia karemwo ni kwendia riu nona itumbi riu rigakorwo nawe uragura ritirakuhe mbeca koguo tukoragwo na ithu taru rina goro guo no tuhatiririkite tutirona kindu kuri murimi tondu aria mamwendagiria no muraigwo nao makiaria ri na ni watirwo na wewe murimi o marauga ati horo wa he murimi thaici ni arakorwo no ige no arona tubeca tunini no ni arahinyiririo ni muthondeki wa mutu korwo mutu wina quality njega riu tariu ukoraga itumbi ni ria haica na nguku nayo ni yarenga matumbi tondu ndirahuna koguo murimi ena changamoto kidogo no
Rĩu ndangiuga ndarona kĩndũ thaa ici ndangiuga ndarona kĩndũ no mũhinyĩrĩrie tondũ nake mũndũ wa mũtu ateng'eranagia na mwendia wa itumbĩ amũtwaraga bio tondũ aigua itumbĩ nĩ rĩa haica akĩongagĩrĩra mũtu koguo harĩa mũrĩmi angĩoneire kĩndũ rĩ agatindĩkwo nĩ mũtu. Rĩu mũthia-inĩ mũndũ wa kũrĩa no kuithagio mũrigo mũndũ wa kũrĩa no kuithagio mũrigo na ta rĩu ũguo thaa ici ta rĩu kũrĩa tũrendia rĩ ona ni urakora customer ni kumuhita uramuhita ginya rĩngĩ ukaiganania mbia nigetha umwetererie itumbĩ rĩrĩa rĩkaiganania mbeca ugakorwo na customer ũcio ugakora rĩu haha ithuone tũgũra matumbĩ tũtirona kĩndũ tondũ rĩngĩ ni ũkuona customer ĩno ĩngĩhĩtie thiĩ na ni ũmĩrutĩte haraihu ndũgahota gũcoka tondũ harĩa gathiĩ ũrĩa kuona rĩu no nĩ ũkoragwo ũkĩmaintain kũgũrĩra mũrĩmi tũgakorwo ũrarũgamĩrĩra mũgũri uri ukuguragira kuria wendagia nigetha ukamukora riri itumbĩ rigakuhe mbeca oni hau niho ukonera baita koguo tutikenaga riu ri iguru uguo twendaga ri gatagati murimi ndaraga na ithuĩ tukona riu thaa ici tutire ati gukenerera ugo niguo tokorwo tukiambiriria ndereti tu muthenya wa umuthi na njire kwa ihinda riri ndenda nyambe gutware mwena uria ungi wi Muchoki nigetha nake tumenye no ari nake na megututwarithia na njire iriku Muchoki. Thank you muno Wambui. Bas riu ni tuonana. Thank you muno ni gutuikiria mwara mukiro uyu wa studio mugani uria ndina kioikane ta Peter Kimani mwana uyu ari na ngũbia igĩrĩ wa mbere ni mwonjoria wa matumbĩ kana ngũkũ cia matumbĩ ni akoragwo thĩinĩ wa biacara ĩyo na ningĩ makĩria ũguo ni mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri koguo ni gũkorwo agĩteithĩrĩria gũtumenyithia igũrũ rĩgiĩ makinya marĩa thirikari ĩngĩkinyũkia ta njĩra ya gũtigĩrĩra thũgũrĩ ĩno ya matumbĩ ni yagacĩra. Karibu sana bwana Kimani. Thank you bwana Muchoki. Na ngũbia igĩrĩ iria wĩkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you. Asante. Tukĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya matumbĩ no igũrũ rĩa maũndũ marĩa marĩrĩrio nĩ mwonjoria Ngigĩ mwena ũrĩa rĩ haha uthondeki wa irio cia ngũkũ chicken feeds arĩmi nĩ makoretwo makiuga ũndũ ũcio nĩ ũramahatĩrĩria ũhoro ũcio gatwarwo kũrĩ athondeki kana manufacturers kaũndũ kau gakahutania na magoti marĩa marĩhagio raw materials iria ithondekaga irio ici ũndũ ũrĩa ũkoraga matumbĩ marĩa marauma mabũrũri tũrigainie ta Uganda mena raithi magĩkinya gũkũ gũkĩra matumbĩ ma gũkũ ũndũ ũcio hanĩkaga atĩa na nĩ kĩĩ kĩngĩkwo nĩgetha mũrĩmi ateithĩke? Alright, thank you. Na nyambe ngĩithia andũ a gwitũ kũrĩa Kikuyu na Gĩkambura kũu nĩkuo tũrĩmagĩra na tũkonjorithia tũrĩ arĩmi pia mwena ũcio wa Gĩkambura koguo tũgeithia arĩmi othe na customer itu othe kũrĩa Gĩkũyũ na Gĩkambura. Now ndereti ĩgiĩ irio cia ngũkũ kana irio cia mahiũ in general now ta thici ya January nĩ ciambatĩrĩte na ciambatĩire nĩ tondũ mbembe itinagethwo wega Kenya kĩmera kĩathira koguo mbembe ciaga na gũtirĩ na mbembe cikĩigĩtwo kũrĩa cereals no nginya mũtu ũkwambatĩra thaa ici harĩa tũrĩ in another like 1 month high chances nĩ atĩ irio nĩ cikwambata rĩngĩ nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩkuo. Kenya tũrĩlayaga na 80% ya indo iria cirahũthĩka nĩ kũ-import ira-import ti indo cirakũrio gũkũ koguo indo ici cira-import thaa ici kwĩna mbara meri ciaga gũka thogora ũcio no nginya wambate. Kũrĩ raw materials tũrutaga na kũu igoka gũkũ hakuhĩ ciothe yes kuma na kuma bũrũri premix stiumaga gũkũ soya ndiumaga gũkũ sunflower nyingĩ ndiumaga gũkũ yes mbembe nĩcio kaingĩ gũkora gũkũ locally nĩ ironeka no nacio ta kwa ihinda rĩrĩ locally mbembe gũtirĩ na rĩu thogora matumbĩ harĩa ũkinyĩte thogora ũcio ningĩ wambatĩra koguo rĩu ningĩ mũgũri kana consumer rĩu thogora ũcio ningĩ ũgũthiĩ igũrũ makĩria na dynamics ya bei ya itumbĩ na rĩu kĩrĩa hegwĩka tũrahoya mũno rĩu ndĩta mũrĩmi tũrahoya mũno atĩ bei nĩ kwambambata ya itumbĩ however now mwena ũcio ũngĩ rĩu ta mwonjoria mangĩambambata nĩ ũgũkora rĩngĩ rĩu assuming nĩ ũheaga andũ a mũkawa matumbĩ
na matumbĩ rĩngĩ ũkoraga arendia matumbĩ merĩ ciringi 50 kana 100 kana ũrĩa kwenderia customer wake koguo no aremwo gũtinda agĩcenjia menu yake ũrĩa ũragũra matumbĩ maya aruge keki nĩoĩ keki ĩno endagia ciringi 5 ĩno nĩ ya ciringi 30 kana cigana ũna koguo bei yamo ningĩ ĩngĩambata mũno aya marahũthĩra matumbĩ nĩ mekũremwo nĩmo rĩu koguo ihoya ritũ nĩ atĩ tũmaũndũ tũu tũngĩgeria kũiganana yes nĩkĩĩ tũngĩka ta bũrũri kana nĩkĩĩ thirikari itũ ĩngĩka nĩgetha ĩnyihie cost ya production cost ya thogora wa kũrĩma ngũkũ cia matumbĩ ũikaikũrũke nĩgetha output ikorwo rĩ nene na bei ya matumbĩ ikũrũke na mũrĩmi na akĩona kĩndũ kĩnene nene the ultimate solution nĩ tũrĩme twĩta bũrũri tũrĩme tũtuĩke atĩ mbembe ici nĩ tũrerĩmĩra gũkũ tũtiraterera o rĩrĩa Uganda makarĩma mahũne matwenderie kĩrĩa matigia twetere Tanzania marĩme sunflower mahũna kĩrĩa matigia matwenderie rĩrĩa gũkagĩa na mũtaratara mwega ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota kũrĩma unfortunately tũmĩgũnda twitũ no gũtinangia tũratinangia rĩu koguo maũndũ no kũritũha mararitũha no thirikari ĩngĩkĩra ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi mĩgũnda ĩrĩa ĩkuo mĩnene ĩtigarĩte handũ ha gũtinangia twĩke maũndũ mangĩkorwo no mathondeki ũhoro wa ũrĩmi tũmenyage atĩ soya nĩ ĩraima mwena mũna sunflower ĩkuo mbembe ciĩkuo hingo ĩyo no tũhote gũcompete na our neighboring countries but thaa ici tukirehe maize jam kuma Uganda maize jam Uganda nĩ ciringi 13 harĩ he kilo ĩmwe yes maize jam ĩgĩkinya Kenya kilo ĩmwe nĩ kuma ciringi 27 30 gũthiĩ na mbere makĩria ya double yes tondũ ngĩtara cost ya kũmĩruta kũrĩa ũclear wĩke atĩa tũmaũndũ tũu tuothe yes koguo mũrĩmi wa Uganda na angĩendia matumbĩ make 250 tray nĩ athondekete baita na arenderia gũkũ yes haha matumbĩ gũkorwo makiuma bũrũri wa Uganda yes cost ya production kai ĩrĩ thĩ atĩa ũkĩringithania na gũkũ na nĩkĩo mekaga ithuĩ tũtekĩte cost yao ĩ almost nuthu to makĩrĩ na materials the biggest cost ya production nĩ raw material ici cirathĩa irio ici menacio kwa wingĩ to nĩo maratwenderia rĩu koguo kũrĩa ũrĩmi wao cost of production yao ĩthĩ yes wathiĩ korwo nĩ ta thitima na andũ cost yao ĩthĩ compared na gũkũ thaa ici woka Kenya pia magoti no marathi mongererekete thaa ici tene nĩ ingĩratwarire matumbĩ cukuru ĩrĩa tũrigainie na ũhoro ũcio thirĩre hau thaa ici ndatwara matumbĩ cukuru ĩrĩa tũrigainie nĩ marenda kĩndũ gĩtagwo e-teams koguo no nginya thiĩ harĩa KRA nganyanganye ndĩmahe rithiti ĩyo nĩ kuga mwaka ũgĩthira nĩ tũgatarana na KRA manjĩre ũrendirie matumbĩ ma mbia ici tũikie kanyamũ gaitũ yes koguo mũno mũrĩmi ataramu mugaga magoti nĩmo thirikari ĩhũthagĩra gũkũria bũrũri no ningĩ mona ũngĩ ningĩ maingĩha mũno kana maimba mũho ningĩ makana ta makunderia wonjoria ũndũ ũrĩa ningĩ ũhotamagia gũkũra gwa bũrũri so balance ĩyo yagĩrĩire gũkĩra ha korwo marongania mbeca ici kuma kũrĩ ũrĩmi na magatũteithia tũrĩ arĩmi matigĩrĩre okorwo nĩ raw material ici nĩ cionekana na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ hingo ĩyo nĩ tũkũiguana kana hingo ĩyo tũkũrĩha magoti tũkenete tondũ nĩtũramenya kũrĩa Cereals Board mbembe cikuo nĩtũramenya twenda handũ ha kwenderia matumbĩ na kĩheho thaa ici ndĩ ta mũrĩmi rĩrĩa thiĩte Wangigĩ gũtwara matumbĩ ngũkora kanjũ ĩnjetereire o tray ya itumbĩ ndĩhĩre ciringi 2 nĩma ndarĩha ciringi 2 o tray mwandai service ĩrĩa mwaherĩ nĩ ĩrĩkũ tokorwo nĩ ngĩrĩha ciringi ici 2 na mwena extension officer mũkĩmũtũme mũgũnda oke atũtare tũmaũndũ twega twĩgiĩ ũrĩmi kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ mwatũteithia tigo magoti maya muongania rĩ
korwo ni mathondeke handu hega ati murimi ni aramenya ona ingithi na matumbe makwa muthi njage kumendia haria hena thito ntukumaiga haria rucio no makendio bei yagagira hingo murimi ni agukorwo ateithikite ni magoti maya no tha ici no kungania cironganio but then kiria kiracoka kwi murimi na tirikani kinini muno yes tuingira hari ngufia no ngi uri ta murimi ni muno haha irio murimi ni kiangika nigetha anyihanyihie cost yake ya kurithia nguku ici anyihanyihie irio ici cia duka kana mutu ndigiro getwo mutu mukirore gwa studio nigetha unyihanyi uikaikurukia ici kuri kindu kingi indo cia muci mundu angi supplement nakio nigetha anyihanyihie consumption ya irio ici cia nguku ici cia duka. Alright, hena tumaundu tuigana na tugeretio twigie kugeria kunyihia cost ya production ya nguku matumbi na ki so commercially no uge ni ukuhe nguku ici nyeni na ni ugucihe indo iria ingi but then ugukora at the end of the day wina nguku 2,000 nigetha ukorwo na mubango ati ni uriciheaga nyeni o muthenya hena tumathabu tuingi ukubatara gwika however one of the very viable alternative imwe iho hena tugunyo twetagwo black soldier fly which twina maguta koguo twina some level of starch na twi high on protein combination ya indo icio ciere cigatutua a very good supplement mugunda-ini witu nitugeretie na ni kaundu turathi na mbere gwika and so iyo ni gututeithia kana iratuteithia kunyihia angikorwo nguku ino iriaga gram 100 ria 20 muthenya umwe no ndimihe gram 100 gram ici ingi 20 cigururi to supplement na igunyo ici tushikire na protein ria irabatara starch ria irabatara yes to soya tutikire na migunda ya gukuria na dimenya ni soya na sunflower one na sunflower yes guku ni gukura itangikura kana ni migunda tutari nayo kana ni wetha itu kana ni kitu ndo bururi turigaini Uganda ni ukuragia sunflower na gikiro na Tanzania yes sunflower na iria nyingi ni kuo yumagare yoka guku niki kigiragia tucikurie guku well no jugile tutire na migunda ya gucikuria tondu gukura na ikuraga na ni ciikaga wega pio ungithie western soya ni makuragia no nakuo gukora pia ni maconsumaga soya nyingi tondu ukora andu a 7th day mwena ucio matikunyua macani mekunyua soya na tundu tungi tatu koguo gukura ni ikuraga no haria turahanda kiwango kinini muno compared na kiria turabatara yes okay asante thegi muno ririkana ntwaikatwe gutwara kuria matura-ini tugutware kuria mwena wa Molo gukune thiini wa county ya Naikuru tunyitane na Joel Kimani atumenyithie uria andu marauga kuria matura-ini iguru rigie thuguri ino ya matumbe. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkĩmũrĩka kũhotoma gwa thũgũrĩ ya matumbĩ kĩrĩ na mũrĩmi ũmwe ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake mũrĩmi wa ngũkũ ta ũrĩa mũrakĩona na itagũte mahinda gwenda tũkorwo gĩkuhĩrĩria na hihi ũgĩkĩanjia na marĩtwa maku twĩre hihi thũgũrĩ ya matumbĩ hana atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Waishuga ndi muikari wa Moro Nakuru County ndi murimi wa nguku na thuguri ya matumbi kwa ihinda riri ndikoretwo njega muno kwi murimi makiria ino ya layers ni tondu wa bei ya irio gukorwo cina goro ingi itikinyitie quality twathie kukihe nguku gakora itirari kioria kwagiriire na wathi kwendio gakora thogora withi muno riu arimi magagithima hinyiririkite nginya tugathie tucenjetie tukanjia kweherera urimi ucio wa matumbi ma grade. Hihi we ni urathie na mbere na kurima matumbi ma nguku cia matumbi ma grade? Kwa ihinda riri ndirarima grade no ni ndirarima kienyeji giki improved
nĩ kuona no hote kwendia matumbĩ mau na thogora wĩga igũrũ hanini, na no ngwendia rĩngĩ nginya ngũkũ ĩyo ĩ nyama. Nĩ ũndũ ũcio rĩu ngona atĩ nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka kũrĩma iria cia grade, ngagĩũka mwena ũyũ wa kienyeji, onokorwo naguo no mũritũ tondũ thũgũrĩ ya irio nĩ ĩkoretwo igũrũ mũno, ugakora arĩmi aingĩ marathi rĩu mehereire tondũ ona ũhoro wa gwĩthondekera irio tũtingĩhota tondũ tũtirĩ na indo iria ibatiĩ gũthondeka irio gũkũ na tũtikĩrĩ na ũgĩ ũcio. Na thirikari nĩ yaugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩgũithia mathogora ma indo iria ithondekaga irio cia ngũkũ. Hihi inyuĩ nĩ muonete ikinyanĩirie ũndũ ũcio? Tutionete tondũ ona irio irathiĩ na mbere na gũthiĩ na igũrũ, na ona twathi gwetha indo icio tũgakora tũtirona iria ciagĩrĩire na ina goro mũno ona gũkĩra irio iria ũragũra ithondeke. Na hihi rĩ matumbĩ ihinda-inĩ rĩrĩ we wauga nĩ ũratiganĩirie, nĩ thogora ũragũire kana nĩ matumbĩ maraingĩhire kana nĩkĩ kĩratũmire weherere ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ? Tutimenyaga kũrĩa matumbĩ maumaga tondũ mũkĩrĩithia mũrona tarĩ inyuĩ mũrarĩithia, no wathiĩ thoko ũgakora kwĩna matumbĩ maingĩ mũno. Tutiũĩ kũrĩa matumbĩ mau maumaga, no nĩ tũkoraga thoko nĩ ya flood. Rĩu we no kĩrĩmĩte na goro mũno, tutiũĩ kũrĩa matumbĩ mau marĩmagwo marutaga irio kũ tondũ mao mokaga na thogora wa thĩ mũno. Rĩu thoko yaingĩra yothe mũgakĩiganania inyuothe thogora-inĩ, no mbeca iria ũrutĩte ndũracokia ũkona no wĩra wa hathara ũraruta. Tũgĩtiri hahi rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Ingiuga thirikari ĩno itũ ĩna ũhoti wa gũteithĩrĩria mũrĩmi wa thĩ tondũ yanatwĩrĩra na nĩyo no kũhoteke. Koguo tũngĩnyihĩria thogora wa irio na andũ makĩbundithio na ũhoro wa gũkĩrĩma indo iria igĩthondekaga irio icio cia ngũkũ, andũ maheo mbegũ, makĩheo bataraitha na makĩonio, hihi no tũteithĩke ta mabũrũri marĩa mangĩ tũriganĩtie. Ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ucio nĩ mũrĩmi wa ngũkũ kuma gũkũ mwena wa Moro, na nĩ agĩtarĩria hihi mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra arĩmi a matumbĩ, na agĩtarĩria arĩmi aingĩ nĩ marathiĩ matiganĩirie ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ nĩ ũndũ wa kũhotoma kwa mathogora oro ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thogora wa irio cia ngũkũ cia matumbĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda kũhũndũra mwaro na studio na kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Thank you muno Joel Kimani ni riboti yo. Tugithii na mbere ya tuthite mukiro uri wa studio bwana Kimani, mutumia we hau ni atarĩrio ria arĩmi magayũkanĩte amwe ya ngũkũ cia matumbĩ, arĩa angĩ me ngũkũ cia nyama kana iria cia broiler iria ciendagio mĩkawa-inĩ. Nĩ irĩkũ ikoragwo na wĩra mũingĩ na nĩ irĩkũ ikoragwo na baita kũrĩ ingĩ? All right, thegio nĩ kĩũria kĩu. In terms of fighter, ciothe nĩtacihanaine. Ũtiganu wacio mũnene nĩ atĩ layers ũgũcibrood rita rĩmwe, ũcirere mĩeri 10 na thutha ũcio cikũrekerie mwaka mũgima. Unlike broiler ũrĩ broodaga ici mweri ũyũ ũgaciendia thutha wa wiki 5 ũkabrood ingĩ. So mathabu maguo ũngĩtukania at the end of the day in terms of profitability ciothe nĩtaciganaine. No harĩa ũngĩrora in terms of cash flow ngũkũ ĩrakũhe ciringi ya o mũthenya, layers yambia kũrekia nĩ gũkũhe ciringi ya o mũthenya kahinda ka ta mwaka na nuthu ũtegwĩciria ũhoro wa njui na kĩ tũmaũndũ ta tũu. Yes. Wauga thutha wa mwaka ũcio ũmwe nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ go slow down harĩ kana kũnyihia harĩ kũrekia matumbĩ? Hingo nĩ kũnyihia kũrekia matumbĩ. Rĩu yakinya handũ wona matumbĩ marĩa ĩrarekia na irio iria ĩrarĩa citiratwarana, ũgakĩmĩendia X layer. Ticio irĩagwo Nairobi ci ngũkũ cia kienyeji. Kana ũkarĩa? Kana ũgacirĩa. Nĩ kega mũno ga gũtherũkia thubu. Yes, twagĩteng'erete kũu mwaka mũgima. Yes. Aya, tũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio, ona Wambui nĩ ongereire ageni arĩa enao nĩgetha tũmenyithie mũgeni ũrĩa ũngĩ enake acoke atũterebe na tũtware matũra-inĩ nĩtũgũcoka tũcokererie mũkĩro ũyũ wa studio. Wambui. Nĩ ngatho Mũchoki, na toguo wakorwo ũkiuga mũndũ gwĩtwo Francis Wakuku nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ. Karibu sana. Asante. Ndũkeithie mwĩroreri. Wĩ mwega mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ niĩ waigua ndetwo Francis Wakuku ũrĩa ũrĩithagia ngũkũ. Mũndũ ũrĩa ũkwĩraga wathe ti kwĩremwo. Na agacoka akauga ũndũ ũrĩa andũ aya angĩ mangĩka onake no eke makĩria. Wa mbere nĩ gũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa jam. Hĩndĩ ya kwaura nĩ ta
ngari ciongererekaga Nairobi ngumite kindu themwe tondi kwenda kuhitia no nayo jamu yakorwo inene makiria no ni ndoka niga tuteithia arimi aitu tumere uria megwika niga tuhote kurwa na mbara eno ya matumbi iria ikiritie njano. Yes. Tatwire atiriri tukwambiririo hau warikiria irikiritie njano niki kirathi na mbere. Hena reason ithatu iria itumite matumbi mage Kenya. One, tumite season kiari gia COVID kiria andu mareithagia nguku maigite thi no nyumba igituika andu ni mambia ku broti iria ciareithagirio nguku cigitwo thi ta ikemwe ikiambia kurenge ngo igituika broti. One, space ya kureithiria nguku yo ni yagite cio ni kindu kia mbere. Number 2, irio ni igite goro na to kugia goro igakorwo itari quality. Tondu murimi ni arenda kureithia nguku no athie kuri arenda kugura irio agakora irio ti quality. Number 3, ugakora wareithia na irio itari njega matumbi mari uraruta ti quality. Wakwa ni itumbi nini koguo mundu uri roka kugura atwa kugurira na bei ya raithi ndungihota gu continue na kureithia nguku ringi ukabindwo ucinine. Number 4, ni uhoro wigie system iri urareithiria nayo. Ni njiraga andu kurima ni strategy. Ungireithiria nguku ya kuiga thi na nguku ya kureithiria keji they are totally different. Tondu ya keji ni usaveaga irio matumbi maku ni makoragwo mateguthuka na ni ukoragwo ukiritain market kwa ihinda inene. Koguo strategy ya kureithia ugakora ningi cages iria turendia ugakora murimi ni athire ni ahenio online agura keji itari quality wagura itari quality thi no wehagirira wa kuthira depleter wathie keji na wagurire itari quality result igakorwo the same. Koguo murimi ugakora ni athirukirio ni thu nyingi muno tondu murimi thu yake nene Akenya ni andu mendete kurima no thina uria munene andu aria matunganaga nao matunganaga na mundu tarenda kumateithia mundu ina bata na mbeca ndai na bata na rucio rwaku na nikio ni ndaugire thini wa andu aria mena ta Francis wakuku na wathe wakwa ngirutira nguhuthira wathe ucio nyoni andu ni kuri andu merinde guteithia andu no hote kurugama. Ona tutatiete muno ri hari handu ndirenda gutaukwo koguo turagura irio itakinyeirie ikiro tugacigura na thogora wa iguru ukagura thogora wa iguru no kaga production tariu ngireithia nguku igana rimwe urithitie nguku igana rimwe ukihuthira keji original na breed njega ya nguku ufatie kurogota matumbi ture ithatu o muthenya. Warogota matumbi mau ture ithatu o muthenya thaici itumbi rate turendia na 450 ni tucoke bei ire ya raithira twendagia na ciringi 400. Koguo ni kuga wendia na 400 ungieheria irio iria quality ifatie kuria ngunia 5 thiini wa mweri. Na ngunia icio ni gukuigana rimwe na ngunia imwe range irio quality no ukorire na 4,200 ya kilo 70. Koguo kona wahuthira 21,000 kuhe nguku icio irio nacio cia kurutira matumbi ture ithatu wona 36,000 mweri. Wona 36,000 weheria 21,000 watigwo na 15,000 koguo we biashara ini. Riu gioke undu ungi simple thie haria ureithirie nguku yothe o nguku icio igana rimwe ikuria ngunia 9 tondu nguku ino ni irorura from one point to another ika waste energy. Ukoraga andu makiuga mu ni arenda mucungo no ti mucungo nguku ng'ombe ndingiria maima nguku iriaga mucungo ucio na ti mucungo tondu ni irio iria ciagire guthika na iria citekangire. Koguo akora murimi ngunia iria gubataraga 5 ni ngireithia na 5 we kureithia na 9 kana 8 no twathie thoko no imwe itumbi ni 4K ni 400. Koguo ukora murimi uyu ndamukoragwa ka ndamwira nyenderia nguku ino yaku waremwo ni kureithio kondu kwota gwikira keji yoka gwakwa ni faida no igwakwira ari hathara. Itumbi ria nguku ya thi haria ya komera tariu ungikora nguku ni thire ya komera itumbi riu watwara supermarket ni haria wa maiga ni undu wa yambiririe process ya brooding itumbi riu thutha thiku ithatu wanagura itumbi supermarket ukari gutha thiini ugakora rikinunga wita murimi kana mundu wa supermarket ya heo complain itumbi riu ni riranunga rucio rungi ndagetikira kugura itumbi riaku. Koguo nikio rona thoko igithie kidifa. So uria ngwenda kuga ni atia undu ucio ungi wa keri utumite nguku ciage njui gutire Kenya njui gutire urabuka njui tha ici ugaciona next year. Koguo nginya expansion ya njui ici guciona cia deod nigetha uhote gucireithia gutire njui raga niki turutaga njui turutaga njui Kenya Tanzania
na Uganda ugiririkana hindi ya githurano gia Tanzania kwi nguku wonire cioragwo nyingi muno cioragirwo hindi ya gwatwikire kwina kamurimu konekana bururi wa Tanzania hindi guku icio ciothe cianinirwo matianinire matusuitu maninire nginya mathere aciarite tusuitu riko koguo gucoka sidisa ikoyo gucokia njui icio tikawira kahuthu no ni turakegeria njui chini tugakorwo twi nacio na arimi aria mahota kureithia tusuitu uko ne njui 200 ukwendaga kureithia ugakora mundu ni ahenio ni veterinary waheo dawa iria tariho tondu naguo kwina murimu ukite muru muno uretwo Coryza murimu wa Coryza gutheca nguku yo ni uria nguku urakora ni arwara thina wa maitho ikambia kuruta pofu ya hoiti wathi guthondeka nguku ugakora nyingi ona ni gukuira kuona production ya soka thi murimu ucio vaccine imwe ya kunina ya guteithia nguku ngiri imwe urafatara uguhuthire ngiri 17 vaccine ino imwe koguo uikoro wedri na nguku ngiri imwe vaccine yo ndungigo tukatwanyitana ndungigura na murimu woka gwakura hata nguku ciaku akwiki ciothe koguo tukenda kuria thirikari atiri tolme ya ne maratwirorera andu a veterinary services dosi iyo ya ngiri imwe ni reducewo yuke kuma dosi ya nguku igana riri nigetha murimi uria munini wambiririe na nguku igana rimwe aigwa nguku ciake ni agura na cina gathina kauwe aka induce dawa aka induce vaccine iriko no riu auga ni nguku ngiri imwe andu aria mangihota no a Francis na aria ngemena mugunda munene tataru ni nguku ciakwa ni ngiri 3 koguo ingi gura dosi yo ndiri na hathara kuri nie na nikio wonaga double digit sweetu ni ukoraga endenderia mundu tuswitu twina vaccine icio ciothe na ihetwo no kwi mundu uguthie kugura njui kwa mundu atahete vaccine iyo tondu ndahote kumigura tondu wina goro so those are the challenges iria ithiurukiria arimi na nikio rona tha ici andu makiuga matumbe gutire 1 kwina murimo 2 irio ciena goro 3 strategy ya kurithia nguku icio na 4 spaces ya kurithia nguku icio ndenda uka kuri wa ngui na no nyende hiyo koro gitutariria urimini waku wa nguku ici cia matumbe hihi ni challenges kana ni mathina mariku ukoretwo ukiona ugicemania namo tondu ni twaigwa mundu gwitwo Francis agitutariria mwena wake mathina maria makoretwo ho ni ta Francis ya raiga mutugoro thina wa njui oguo waigwa gutire na dawa icio tondu oguo waigwa kiuga dawa ni turareherwo mundu ni iga nduka ya dawa na ndathomeire koguo no wire siria reke njige wira koguo wetiwe wina ugi ucio aragira ugi kwi mundu ungi na riu Kenya ni yathukire ni nguikara hario na ni ngumwikirira vaccine yo regiona vaccine ni mai no ni nani ndi muremire ni ndikioyo na ni ndithire kwi mutaramu tondu nyonire igite nduka ukenderio dawa iyo tari nginyaniru kwanja hindi yo wahe nguku ciaku igakua na igathira ukarigwo niki ugakua gacwika ugutwarira nduri na ugi ure niwe wakuhenirie ugatwarira o ndagitari uria na ti ndagitari mukinyaniru agakwira gacwika riu egukuhe murimu ngende gukuhe ucio kuhete dawa koguo ona kurorerwo mandagitari maya maraiga nduka icio cia urimi wa nguku kana urimi wa kindu giothe thirikari igaturorera tondu andu ingi mathireire ku tondu ringi athire akioya dawa tondu no igatukaga kiigitwo hakuhi na kwanyu ndungigithie ndungikigata fair ukagire dawa tondu nduka ni igiukire na wathi hwaga gutariria na akagira taru we uraigwa igitwo vaccine igagwo fridge koguo akugirira kahehu urahiuha muno ugekirira nguki no hatire ni mai mega shufa kariku ru koguo na koguo ni turakorwo na challenges icio tena mutu ucio goro na gukorwo na mutu ucio wina goro nduri na irio hatire kindu gia kuhe nguku kiratuma nguku yo igie na ki na maciaro mega tondu mutu nduri na indo ciothe mundu re nake urathi guthondeka mutu onake no andu no mundu urathi nake akahingura wira wake athie kuria ringi mutu wagiro ni gutukanio indo ta soya sunflower na ki na bebe athi kuria ringi wakora mutu ucio ringi nduri soya nduri ki no bebe na tuindo tungi tugekirwo ku turia urona wewe murimi ugeciria tiri taru tuithwe tuge tucothagiririo kaiga soya ni sainaga koguo
mundu urathondeka nake ni arekira tuindo tukuguo we murimu weka tondu tuthia ndimenyaga tuthia tukaruma uguo heka uguo ukaiga uyu ni mwega no wahe nguku ona ringi ni uguthii uhe mutu ucio nguku yaku ringi tugeta nguku 300 cirekagia tureke ndoguo ikanjia kurekia 5 ona igathie thi gukira ria nguku yora yathukio ni mutu ucio ugurire ona riu mutu ucio niguo wa guthukiria nguku no uguo urekaga atia uraheaga wathi kwi mundu uria wa mutu agakwira ni ukurorwo no ona ni wathie thi weru kiria magetha maku ni manyiha no we ni wamuneire ki challenges ni indo icio turenderio tondu mundu ungi ukite onake gwika atia gwetha koguo aretha material iria ciethi agekira hau tondu tugaha ni guthoma tuko tugithoma Francis we ni wakorwo ni ndirikanaga hindi wengi ni wokire aha na indo no gitwoni uria mundu aroraga nginya irio kana ni njega kana ti njega na no nyende hiyo ko gitutariria hena technique yo mundu gwitwa guia tutariria we ni guo uroraga hena thina umwe arimi aitu mahenirio naguo murimi ahenirio akirwo ndukana cenjia irio ati wacenjia irio nguku ciaku ni igukua gitumi kiria gitumagerwo guo eragwo uguo netha ndakeherere mwendia wake ucio no murimi wothe wi TV ni ngumwira atiriri ungiona irio icio itiraguteithia utana cenjia he nguku ciaku vitamin na Livagen tondu nguku nigethe cenjie digestion Livagen iteithagia digestion koguo no ucenjie irio cia nguku ndukarirae na irio itaraguteithia hau wanjira uhoro wa irio ngwenda kuga uu andu ni ngi mathondekaga irio na thina uria munene twahurirwo biashara bagi ino ya hai ni tule hizo vitu ziko hapo hizo mundia ziko hapo ngwenda kuonia tondu kwina andu marerorera aha ungirora irio iria turathondeka na uria ihana irio cia nguku ifatio ukorwo na ki ifatio ukorwo na 50% energy 30% protein protein ifatio ukorwo ya animal protein na plant protein twi hamwe na animal protein 15% the same togo twagweta so a total everything egokorwo around 70% on 50 plus 30 then you corona mechanism ya 10% ya gutuma nguku yenywe mai maingi that's why we introduce things we call like cages na ya mwisho ikorwo supplements cia gutuma nguku yaku ihote kurekia ndetirio ici niki tondu ni njiraga andu ugituheanaga free it's upon you whether ku apply no kuheana tuheanaga free irio cia nguku irarekia ifatio ukorwo na mbembe urona a very simple way hindi atwarithagia nguku hindi ya magetha niguo warogotaga matumbe maingi muno tondu mbembe ciakoragwo cinyagite nja koguo mbembe ni ikoragwo na energy very strong thiini wa nguku koguo gikagura nguku cia irio ciaku cia layers wone drona visible mbembe utigane nacio tondu mundu ucio gukwenia ni guthia ithetwo bawe no tuhuthagira itagwo MDF ino ya nyumba ungimithia mututu ucio ikoragwo hana plywood iko hana porad irio cia nguku ni fati wekirwo porad na ni fati wekirwo bland no ungimenya na ki wekirirwo bawe yo njira ni ici ni ithatu ya mbere ni kwa irio ciaku urabu moko uguo warabu irio ciaku wirore guoko ungirora guoko watigwo na particle ikunyitete ni kuga irio ici cina essence ya protein in form ya maguta nikyo ikunyitete atia ya gatatu ni kurora na maitho wone visible wone bebe wone nyamu icio ingi na ya kana okorwo wina experience ta ithwe kwa ihinda onungire iko kwa ikenugake ni ukuigua taru irio citu cia layers henya mutwikiraga ya kugiria coccidiostat ya gutuma gukwitikarware coccidiosis na hena mutwikiraga ya booster ya matumbi koguo nginungira uguo inunga ta tangawizi koguo wina ugi ni ukurora na njira iriku ya gatatu ni gwikira mai ngirathi wekira mai ngirathi wo irio cia kwambia guciikira atia kahora tungiuma na mai ni tungieka sample nguonie ingiatwonia aha iguru ndungiota kurora aha thiini tondu
maguta ma irio ici nĩ mahumbĩrire. Warora gatagati ũkuona layer ya black kuga irio ciaku cina plant protein. Tondu hau niho ukuona soya, hau niho ukuona sunflower, hau niho ukuona cotton. Ũngĩrora haha thĩ ũgũkora mbembe, ũkore particles cia pollard, ũkore particles cia rice polish. No mũndũ thondeki wa irio ndegũkwĩra ũguo, tondu akwĩra ũguo ndũgũthiĩ gwake. Irio icio ũngĩthondekerwo nĩ mũndũ, thaa icio ũngĩigua mũndũ rakwenderia layers 3,700 ũbatiĩ gũthiĩ ihenya. Ũbatiĩ gũthiĩ ihenya, tiho tũgũthondeka faida. Thikĩrĩria, ũbatiĩ gũthiĩ ihenya tondu quality ya irio icio no nginya thake nawe arathaka na profit yake. Na wahe irio icio ũkora production yĩ thĩ. No ũngĩhe irio cia goro na ũrore ũguo ndakwĩra production yaku ĩkorwo ĩ sawa. Tarĩu ũngĩrora matumbĩ marĩa ndoka namo harĩa, niĩ turegwa kwa mũciĩ tumĩendagia kuma 450. Na gũtirĩ itumbĩ ona rĩmwe rĩtigaraga kana rĩraraga. Tondu andũ nĩ moĩ itumbĩ ritũ rĩna mũruru wa yellow nĩ inene. Andũ arĩa marathondeka keki magĩthondeka keki marabatara harĩa matarahũthĩra itumbĩ, matarahũthĩra matumbĩ maingĩ. Koguo korwo gwaku ũhũthagĩra matumbĩ merĩ, wagũra rĩa Francis rĩrĩ tugu kana rĩa mũrĩmi ũrĩa ũngĩ, ũkũhũthĩra itumbĩ rĩrĩ rimwe. Koguo nĩtũkwenda gũteithia andũ aitũ na tũmohĩgie nĩgetha mũndũ amenye ũrĩithi, tondu ni ũrĩa njũĩ noguo njĩraga andũ nginya ũmũthĩ ũyũ ona ndĩaga noguo ngwĩra mũndũ. We wĩna mbeca ciaku ikomete handũ, ndũgathiĩ kũrĩithia ng'ombe, rĩithia ngũrwe na ngũkũ, nĩ ũkuona mbeca. Nderwo tũratiga mwĩroreri na matiga twĩna suspense, reke tũkĩmonie. Maya nĩmo maĩ marĩa moka, na maĩ maya moka nĩ ũkũhe matumbĩ merĩ hau. Maĩ maya moka tũmekĩraga ũguo maihũre. Ũrakĩenda gũconfirm. Wamekĩra maihũrĩte ũguo ũcoke woe irio ciaku. Ĩno nĩ layers. Ũkũmĩkĩra o kahora na nĩ gũtake time ĩkĩharũrũka. Ndenda nginya mũrĩmi ũyũ erorere na mũrĩmi ũrĩa ũngĩ twĩ nake metha-inĩ ũrĩa. Ũngĩamba kũrora irio citũ cia mbere, haha nĩ ũrona mbembe twĩ hamwe, nĩ ũrona indo cia black, ĩyo nĩ cotton, nĩ ũrona sunflower. Ũngĩrora haha nĩ ũrona tiny bran ĩrĩa ĩrathiĩ, icio nĩ bran. Thaa ici ũngĩrora irio citũ thaa ici tũtangĩcikoroga igũthiĩ kahora. Irathiĩ kahora nĩkĩ? Tondu maguta nĩmo mambire nĩtwanyitana. Maguta nĩmo mambĩrĩirie kũhinga. Ũngĩkorwo itirĩ maguta cingĩathiĩ harũrũkĩte immediately. No nĩgetha mwĩroreri ahote kuona, na ũngĩrora haha mbembe nĩcio iraharũrũka. Nĩgetha mwĩroreri ahote kuona tondũ tũtikĩrĩ na mathaa maingĩ, mũthĩ twatiga twaka studio gĩko nĩmekuona. No tondu Inoro mũrutaga wĩra ũrĩa mwega na arĩmi aitũ mohĩge, ngwĩciria ona andũ a gũthambia mekuo. Tũngĩrora haha ũguo ndĩrakoroga, no nĩ force ndĩrahũthĩra, ndaharũrũkia thĩ imwe ũrakora igĩcoka. Ndiũkaga twĩ hamwe. No tondu gakĩrathi gaitũ nĩ kaihũrire nĩkĩo tũratindĩka ũguo. O ikĩharũrũkaga ũngĩrora haha ngugĩte layers nĩ ithatũ. Haha hena black, twanyitana form of black. Haha hena ingĩ ũrona particles, na ũngĩrora haha thĩ nĩ ĩrakuonia mbembe nĩ iharũrũkire. Irio icio ũngĩhe ngũkũ yaku, na ũngĩrora haha igũrũ ndũngĩona thĩ, nĩ tondu wa maguta. Ũngĩhe ngũkũ yaku ici ndĩkũrĩa irio nyingĩ, tondu ũritũ ũrĩa wĩna irio nĩguo ngũkũ ĩabsorbaga. No ũngĩmĩhe irio hũthũ ĩkũrĩa na ihenya na returns ciaku ciage kuonekana. Tũke resort what you get at the end. Itumbĩ rĩrĩ nĩ itumbĩ. Ngũkũ citũ irekagia mĩaka probably mĩaka 2 nginya mĩaka 3. Itumbĩ rĩrĩ ũngĩrĩgũtha thĩiniĩ, thutha wa ngũkũ ĩno kũrĩa irio quality, thutha wa ngũkũ ĩno kũnyua maĩ maingĩ, tondu wekĩra nipples original cia keji, ngũkũ nĩ ĩrĩ sensitive mũno to color. Ndũgũtinda ũgĩthiĩ ũkĩongerera maĩ tondu maĩ nĩ automatic. Koguo kanipo kau yakanya ikanyua maĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa taba, na itumbĩ rĩrĩ thĩiniĩ rĩna maĩ. Koguo ũngĩgũtha itumbĩ rĩrĩ ritũ ũguo thĩiniĩ, tondawĩka practically, maĩ mena share ĩrĩa nene. Nĩtwanyitana? Maĩ mena share ĩrĩa nene, sorry reke ndute, mena share ĩrĩa nene. Ũngĩcoka ũrore itumbĩ rĩu, ũngĩrora content, gakĩrathi gaka matumbĩ 3 nĩ mekũihũra.
no itumbĩ rĩa ngũkũ nini rĩa thĩ haha wa mbere ũngĩakorwo rĩ white mũruno wa white rĩkorĩ na maĩ manini tondũ ngũkũ hĩndĩ ĩyo mĩkĩrire maĩ feeder-inĩ mamwe nĩ kinyangire nĩ magĩire gĩko ndĩnanyua mũndũ ũrĩa wĩ thoko etereire kĩ arenda harĩa kũhũthĩra itumbĩ inini ndakongerere food color thĩinĩ agĩthondeka keki yake andũ a kienyeji ndakongerere food color kũhe ni itumbĩ rĩrĩ rĩa kienyeji ũgũre ciringi 30 na rĩkona quantity maĩ maingĩ nigetha ũgĩo ũrabatara kĩ irio quality rũngĩrora na chickpeas brown tondu iyo waikara nayo ni koragwo inene koguo ĩkĩrĩa ĩrĩaga irio kahota gwĩka atĩa kuona production. Aha, ngakihoka mwiroreri wa Inoro TV no urathoma o kaundu na mbere ya tuthite mundu gwitwo Wangui ndiye kana hihi he maundu rona ngurani kana hena ngurani uria hihi ukoretwo ukigwa arimi magika kana no uria ukoragwo ugika ndio hena ngurani nene muno tondu uguo murimi witu atariria tutirowi uthani akwa ni ndirowi ndirowi guthie duka ngure mu ukarora irasha ina ndarora leo ndenge wairwo ni murimi muna thihanganie ni hena irio njega tondu hindi yo amwendeirie ni amwirite ni hena mwega na agikua mwega we wathie uria gukutaririe uhana wakora ni different nene riu koguo ni twagia na guthoma githomo kinene na kiega ha muroreri wa Inoro TV kwa ida riri tukwamba tuikirie oro hanini tugicokereria tugucoka na mucoki atutwarithirie na mbere ndereti. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naitikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza waendelee kucheza, usikufe moyo. Kai, ni thengio. Nikuhe muthuri mwega na kodwa rufaru rwake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Maĩ na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okea. Nayo barabara ya mino irakwo ikugerwo hakuhĩ na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukatũgũcokerie ukionaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7. Rwimbo rweta sikiza kuhinya *811 *496 hash. Ngai akuhuthiria muturire na sikiza na Inoro ni mucii wa aini othe. Ndehithete miaka mingi na ngakorwo ngirutira murio wa correction ngokona ria bathithio mwaka nie ndigwetikira kuri andu makoragwo handu ha guthikiriria makoragwo metereire kwaria ndirenda kwira mundu kaundu no arahia akirigagwo riri kiari nigetha eke atia aitirire Ni twacokereria ngaro cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana thiini wa uge waku guku ni ndereti irathi na mbere githuguri ya matubi na nginya githomo kia uria murimi angika nigetha
ngũkũ ciake ikorwo ikĩrekia matumbĩ ona makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ mbere ya tũthiĩte na mbere rĩ, tũtiambe tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tũnyitana na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kamau Mwangi atũmenyithie kĩrĩa arĩ nakĩo mwena ũcio nĩ anĩ na nyiti itemi thũgũrĩ-inĩ ĩno ya ngũkũ na nginya matumbĩ. Tũcoke tũthiĩ na mbere. Kamau. Na ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyeri ngũkorwo ngĩaranĩria na Ignatius Mutegi ũrĩa nĩ mwendia wa matumbĩ mĩaka 46 ũmũthĩ tũgĩkĩmũrĩka ndereti ĩgiĩ ũnyihu wa matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na bwana Ignatius, ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV kuhĩrĩria, ũtwĩre thĩinĩ wa mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo wĩra-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ kwagĩa na ũnyihu wa matumbĩ ta ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ, na ũnyihu ũyũ ũhutĩtie biacara yaku na njĩra ĩrĩkũ? Gwĩciria manyihĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo tarĩ hĩndĩ ya cukuru cia igũrũ rĩ, matwaraga thukuru-inĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a manduka makarega gũtwenderia tondũ thukuru nĩ marendia goro. Na nĩ ũkũngweteire kaũndũ kegiĩ ũrĩithia ũrĩa ũkoretwo ũgĩte goro hihi nĩ ũndũ wa irio, ũngĩmũrĩka nĩ ta thĩinĩ wa mĩeri igana atĩa matumbĩ makoretwo makĩnyiha biacara-inĩ ĩno? Gwĩciria nĩ mekaga ũguo irio ikongererwo mũno, arĩmi aingĩ arĩa mararĩithagia ngũkũ magatiga kũrĩithia, rĩu no menya matumbĩ makanyiha na magacoka makenderio wanakorwo ita mathukuru-inĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a biacara tũkambĩrĩria kwenderio goro tũkaremwo nĩ kũgũra. Na nginyanagia na rĩu nĩ atĩa thogora wa mothiĩte ũhana atĩa, na hihi nĩ hakinyĩte handũ mũkongerera thogora ũkĩmũrĩka kuma harĩa marambĩrĩirie kwagĩra? Ta rĩu mbere tũrendagĩrua 400, mbere twendagĩrua 370, moka 390, macoka moka 400, rĩu mokĩte 420 nĩguo tũrenderua, na ithuĩ tũkwendia 440 kana 430. Na hihi no tũhũrĩre mbica ya matumbĩ marĩa wendagia thĩinĩ wa mũthenya, na kana nĩ ũragĩkinyia targets iria ũkoragwo wĩigĩire? Gwĩciria matumbĩ marĩa nyendagia mũthenya yendagia ta tire tuge ta 40 ũguo, na thĩinĩ wa matumbĩ macio ndĩaga ciringi 10 na nĩ marĩkua, rĩu nĩwona makendithia tũindo tũtũngĩ. Au nĩo mũnyakora twĩ naguo, tondũ wakorwo nĩ mũndũ akĩgũra ta matumbĩ merĩ rĩ, nĩ agũtiga kũgũra, wakorwo ndwĩ namo ukavocwa nginya kũmaiga, nĩgetha mũndũ ũcio ũka kũgũra indo cia 1000 kana cia 500 akagũra matumbĩ merĩ magũthiĩ gũtũmĩra thaa icio. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũmaige kana matirĩ na baida. Na harĩ ahũri biacara arĩa mũrĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno rĩ, nĩ ũiguĩte hihi ta harĩ mũndũ ũrakorwo agĩbatara matumbĩ na akaga gũkorwo akĩmona, hihi agetha kũrĩ arĩmi arĩa othe mũĩ, na harĩ mũthia wa mũthenya akorwo ndarĩ na matumbĩ onete nĩ gũkorwo ngũkũ itirakĩrekia tondũ itirakĩrĩithio ũrĩa kwagĩrĩire? Ta rĩu andũ arĩa kũrĩa maratũ affect mũno, andũ marauma Embu magoka kũgĩra Nyeri, nĩona rĩu matumbĩ marĩa tũngĩenderio makoya makagũra, ithuĩ rĩu tũkaga matumbĩ. Na hihi kũngĩthiĩ ũũ rĩ, nĩ gĩkeno kũrĩ mũhũri biacara wa Kenya kana matumbĩ nĩ mekũbatara kũgĩrwo mabũrũri ta Tanzania na Uganda nĩguo gũgĩkinyĩria demand ĩrĩa ĩrabatarania gũkũ bũrũri-inĩ? Tũtingiuga matumbĩ magĩrwe nja ya Kenya, nĩ tuge irio igũithiwe nĩgetha andũ mahote kũruta wĩra ũcio wa matumbĩ ya Kenya, tondũ rĩu magĩrwo Kenya rĩ nĩ makũ affect andũ aya marendia gũkũ, tondũ thĩinĩ wa nja wa bũrũri rĩ indo nĩ ciendagio raithi gũkĩra Kenya, na rĩu aya arĩmi nĩ marongererwa irio mũno nginya makaremwo nĩ ũrĩa magũhota kũrĩithia ngũkũ, amwe makaremererwa nĩ kũiga. Thank you mũno bwana Mutegi, na Wambui na mũndũ ũgĩtwo Mũcoki mũrĩ mwena ũcio wa studio. Ũcio nĩ bwana Mutegi, mwendia wa matumbĩ mĩaka 46 gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri, agĩtũcorera mbica ya maũndũ ũrĩa matariĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno ya matumbĩ. Kũrĩ inyuĩ mwena wa studio. Thank you mũno Kamau nĩ kwanĩria na mũthuri ũcio mĩaka 46 ti mĩaka mĩnini arĩ thũgũrĩ-inĩ ya matumbĩ, no agĩikara hau nĩ gũkĩonania nĩ akoragwo akĩona kanyamũ agĩthiĩ na mbere na thũgũrĩ ĩyo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Bwana Kimani, tũgĩthiĩ na mbere harĩ kaũndũ ka gwĩtũmũkĩra ũrĩa wa studio atĩ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa njui, nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ta ũyũ ũkorwo ũkĩhanĩka? Alright, kaingĩ ũnyihu wa njui ũgũka tondũ arĩmi aingĩ matirĩmaga kũrĩma kwĩ biacara. Arĩmi aingĩ mekũrĩma tondũ nĩ maigua thaa ici bei ya matumbĩ igũrũ, othe marenda kũiga njui kana ngũkũ cia matumbĩ, bei ya ikũrũka hanini othe marenda kwendia. Koguo thaa ici assuming kambuni ĩno ya Kenchic, assuming thaa ici mararuta njui 100,000 o wiki,
mangiongerera capacity yawe kinye njui 200,000 o wiki icoke bei ya matumbĩ iharuruke matigwo na njui ciao mageragie gutwitira ukani nitũkumuongerera ciganona koguo iyo nĩ affectaga muno. Yes. In fact ici kwĩna offer nyingĩ muno cia broiler to arĩmi arĩa mararĩmaga broiler nĩ morĩire broiler cia matumbĩ rĩu broiler nĩcio iraheanwo ica ikuhĩ bei ya matumbĩ ĩngĩhana ta yacoka thĩ nayo rĩ ĩgabuata kaũndũ kau no korwo arĩmi nĩ matuĩke consistent ũndũ atĩ Kenchic nĩ maramenya demand ya njui nĩ 120 o wiki na wetha bei ya itumbĩ ĩ igũrũ kana ĩ thĩ kana ĩkũ njui ici nĩ igũthiĩ hingo ĩyo nao nĩ megwĩkĩrĩra makĩria kaũndũ kau no as long as ũmũthĩ nĩ tuoya rũciũ bei nĩ yaikũrũka nĩ twatigana nacio onao me biacara-inĩ no nginya meke ithabu rĩu. Yes. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩgia arĩmi mũno wa quality ya irio iria ngũkũ iraheo chicken feeds na ũndũ ũcio ũhutĩtie nginya arĩmi a mahiũ ma mĩthemba ĩngĩ ta rĩu ng'ombe no iguaga arĩmi makiuga animal feeds nĩ ũthiaga ũkagũra irio cia mũthemba ũgakora iria nĩ rĩaikũrũka ũkagũra ici ũgakora iria nĩ rĩambatĩra na nĩ nyonaga honge ingĩ itiganĩte ta rĩu wendia wa ndawa nĩ gũkoragwo na quality control nyitie mũno na ũgakorwo nginya na mĩũngũrũrio nĩkĩ thirikari ĩngĩka ta njĩra ya kũhũrana na tũrĩa nĩme tũtũ tondũ maratũma mũrĩmi athiĩ ahĩtũkĩre thogora ũyũ no gũtirĩ umithio arona mwena ũrĩa ũngĩ. Thirikari no ĩtũteithie mũno na enforcement ya gũtigĩrĩra atĩ irio iria cirendio nĩ ikinyanĩirie ikĩro to thaa ici ũgũkora kũndũ gũtiganĩte andũ nĩ marathĩa irio irio ici rĩngĩ wathiĩ wageria kũrora ũrĩa tuonio nĩ mũrata witũ na mũrĩmi Francis ugakora irio icio hena ikĩro nyingĩ mũno citakinyanĩirie kwa thaa ici ũrĩa tũrageria gwĩka twĩ ta ithuĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ tũrarutithania wĩra na kambuni cirũmĩrĩire tũmawatho na tũmaũndũ tũrĩa tũbatiĩ gwĩkwo. However thirikari to ndĩretĩkia o county sub county hakuhĩ ward kwĩna ofisa wa ngirigaca wĩ kũu matũũra-inĩ korwo no magie na ũrĩa mekũrutithania wĩra na arĩmi na aruti a biacara okorwo nĩ cia irio na tũmaũndũ ta tũu nĩgetha magatigĩrĩra angĩkorwo nĩ kũrĩa gwitũ Gĩkambura nĩ tũĩ irio iria cirendio nĩ mũthemba ũyũ na ũyũ na nĩ ikinyanĩirie ikĩro nĩgetha kũngĩkorwo hena irio ingĩ citakinyanĩirie ikĩro na nĩ cirarehwo na ikenderio arĩmi to pia kaingĩ gũkora mũrĩmi aragũra nĩguo kaici na nĩ ciatuĩka cina raithi haha honokeria 200 kwamba ũrĩre ho agakora nĩ yamũtwara hathara ya 10,000 akĩgeria kũhonokia 200 rĩu no thirikari ĩngĩtũteithia with that enforcement mũrĩmi nĩ egũteithĩka akamenyaga atĩ ndathiĩ nduka kana ndathiĩ nduka ĩno na ĩno ngũkora okorwo nĩ irio quality vaccine quality na kĩrĩa kĩngĩ egũbatara na pia ũtaaro ũrĩa araheo aheo ũtaaro mũkinyanĩru. Yes. Itemi rĩa arĩmi o ene rĩ nĩkĩ mangĩka hihi mathondeke ngwatanĩro kana thothaitĩ ũndũ mangĩhota gwethana nginya na ataaramu matarĩrio ũrĩa ici ithondekagwo marore o ene kĩrĩa mangĩka nĩgetha makinye gĩkĩro gĩkĩ kĩa irio. Good. No iga kaũndũ kega mũno arĩmi manyitane. In fact ũngĩrora ũrĩmi ũtiganĩte arĩmi a ngũkũ matirĩ magĩa na ũrũmwe matirĩ magĩa na ũrũmwe na nĩ kaũndũ kamathĩnagia mũno tondũ as long as ndathi gwĩtetera ndĩ Kĩmani ona ndĩna ngũkũ ciakwa 5,000 kĩrĩa ndĩrabatara kuma kwĩ manufacturer nĩ kĩnini mũno no tũngĩnyitana tũrĩ arĩmi 200 arĩmi aya 200 o mũndũ ena ngũkũ ciake 200 500 maigana ũna tũthi kwĩ manufacturer ũyũ nĩ tũkũmwĩra tũrenda
irio ici tutigire nĩ ikinyanĩirie gĩkĩro kĩna na bei ĩno nĩ tũrenda tũrorere handũ ha ũyũ kĩo hingo manufacturer nĩ egũkũigua tondũ mũrĩ arĩmi 200 angĩkorwo atĩ nĩ aratũmaga rori yake yũke arehe ngũnia 30 nĩ aramenya nĩ ekũihũria rori yake ngũnia 200 yũke cirehe harĩa mwĩta ngwatanĩro ya arĩmi mũrĩkanĩire cikũigwo koguo na pia nĩ aramenya angĩkorwo arathondekaga irio tani 10 o mũthenya no athondeke tani 20 o mũthenya to hena ngwatanĩro ĩno ya arĩmi hingo yo arĩmi nĩ megũteithia me hamwe no na kwendia matumbĩ nĩ gũkorwo matumbĩ na ngũkũ nĩ gũkũhũtha to kĩrĩa kĩthĩnagia kaingĩ mũrĩmi thoko-inĩ nĩ atĩ ũmũthĩ mũrĩmi nĩ oka na nĩ era supermarket nĩ ndĩmũrehagĩra matumbĩ nĩ arehe mĩeri 6 ngũkũ ciake nĩ ciamba kũgĩa gathĩna koguo nĩ akwama supermarket ketha mũndũ ũngĩ kana mũkawa ũgetha mũndũ ũngĩ rĩrĩa ũgacokereria ũkio kerwo thoko gũtirĩ no korwo mwanyitanĩte mwĩ ngwatanĩro mũkamenyaga mũkawa ũrĩa nĩ mabataraga matumbĩ tũigana o wiki kana wĩna mũkandũrĩ mwĩ ngwatanĩro rĩ matumbĩ marĩa tũigana no marĩthiĩ o ta ũrĩa ndĩri cia iria ciĩkaga nĩ ũgũkora ndĩri wetha ng'ombe yaku nĩ ũrakama kana ndũrakama ũcio ũngĩ nĩ arakama koguo hatirĩ mũthenya ndĩri gũkaga iria ngwatanĩro ĩyo no ĩteithie arĩmi mũno nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ ma-address tũndũ twa raw materials na pia thoko. Yes. Ihoro wĩgiĩ ũthuthuria wa breed cia ngũkũ tondũ rĩmwe arĩmi amwe nĩ makorwo makĩrĩma kiundutho ũgakora mũrĩmi nĩ agũra njui cia mbere no njui icio nĩcio iko-interbreed tondũ ndegũcenjia breed yo kana ngũkũ icio arehe ingĩ nigetha quality thiĩ na mbere na kuongerereka ũgakora interbreeding nĩ ingĩha mũno koguo quality ya nyama na nginya matumbĩ gathiĩ ikũrũkĩte. Ũthuthuria ũcio wa mbere ũtabanagia atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa kerĩ arĩmi mangĩtambĩrio gĩthomo gĩkĩ atĩa nigetha mamenyaga rĩrĩa mekweheria ngũkũ makarehe ingĩ njerũ. Right, in terms of breed kambuni iria ciĩhotanĩire na ciraruta wĩra ũcio hau nĩ mageretie. However hena njui cingĩ pia ciratũrĩkio nĩ andũ kĩũmbe koguo nĩ ũgũkora rĩngĩ na mũno affectaga ngũkũ cia ici improved kienyeji nĩ ndĩrarerete ciakwa nĩ irarekia matumbĩ maya nĩ ngũngania ngamaiga incubator-inĩ magatũgatũrĩkia tũcui ngenderia arĩmi aigana ũna hau quality nĩ gũkorwo very questionable tondũ ũgũkora rĩngĩ ona ũyũ ũratũrĩkia tũcui tũtũ ti kaũndũ athomeire no na quality ĩno ti kaũndũ athomeire kũrora koguo we no nĩ aramenyire matumbĩ maya ũngĩmoya thutha wa thikũ 5 maige harĩa nĩ megũtũrĩka. Honge iria citiganĩte hena kari na kũrĩa kũngĩ nĩ mekĩrĩire ũhoro ũcio wa breeding na kĩ korwo nĩ mekĩrĩre gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩoĩ atĩ ingĩenda breed njega no cere wabici ĩno nĩ ya thirikari ĩho nĩgetha ĩndeithie nĩgetha mandare breed ĩno nĩ njega na matumbĩ Croiler nĩ njega na kĩna Saso nĩ njega na kĩna korwo no mekĩre that kind of sensitization to honge icio cikuo wathiĩ okorwo nĩ haha Kabete kwĩna lab njega mũno cia ũrĩmi wa ngũkũ na mahiũ marĩa mangĩ no ti arĩmi aingĩ mahũthĩraga lab icio kana services iria cikũu to matiũĩ mũno atĩ ciho no nĩ kũrĩhio bei very friendly. Yes. Asante. Thank you mũno nĩ kũhĩtana tũrahĩtana na thĩno kana mathĩna marĩa magũmĩire mũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na kuma na kona ciothe nĩgetha mũrĩmi ateithĩke nake mũgũri onake akorwo agĩteithĩka. Tũgũtwara mũkĩrori ũngĩ wa studio Abui atũtwara matũra-inĩ.
Nĩ ngatho Muchoki. Rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado tukorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩari agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Wacuka. Studio na nima otogwo watariria guku twi kaunti-ini ya Kajiado na haha ndugamite ni thitĩji-inĩ ya Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na ũmũthĩ tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti yegemainie na thogora wa matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na ũmwe wa ũrĩa ũkoretwo akĩendia matumbĩ haha thitĩji-inĩ ĩno marĩ matherũkie na nĩgũkorwo agĩtũtarĩria hihi thogora wa matumbĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũhana atĩa gũtwanjĩra na rĩtwa rĩa gũcokia twĩre thogora wa matumbĩ thaa ici ũhana atĩa mũragũra atĩa turemwe kwa marĩtwa rĩtagwo Jane Wanjikũ kana Mama Island niĩ ndĩ mwendia wa matumbĩ haha Bams. In fact thaa ici tuge tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno tondũ matumbĩ mbere-inĩ tũragũraga na 390 370 thaa ici mahaicĩte nginya 450 ũgakora baida ĩrĩa tũronaga mbere tiyo tũrona thaa ici na tũtiongerera thaa ici tũtingĩhota kuongerera tondũ andũ matikũgũra torĩa matamenyerete. Ũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũtikuongerera itumbĩ rĩmwe rĩtherũkie hihi ũrendia mbeca cigana na ũngĩongerera nĩũrona hihi ta customers mangĩhota gũka torĩa marokaga hau kabere? Thaa ici ingĩongerera customers matingĩũka torĩa marokaga hau kabere rĩu ĩkabidi tu niĩ o ũguo ndagũra icio ũguo ndagũra tray 450 gacemũkia ũguo na niĩ ngehinyĩrĩria mwena wakwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Niĩ ingĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩnyihanyihie thogora wa irio cia ngũkũ nĩguo na mũrĩmi nake ndagathiĩ hathara mwena wake matumbĩ macoketere ta mbere. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa matumbĩ ũrĩ igũrũ na kĩmũrĩmi agakorwo agĩgĩkaya nĩ ũndũ wa irio gũkorwo ciambatĩrĩte na njĩra nene. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari? Nĩ kuga atĩrĩ makĩgũithagũithia thogora nĩguo andũ mahote gũkũria nyamũ ici gwĩtwo ngũkũ nĩguo tũkĩongere na matumbĩ. Tũtiarĩ na irio ici cia kĩrĩa twaciheaga mbembe na kĩrĩa kĩngĩ kĩho okorwo nĩ ngima yatirĩ na tũgathiĩ na mbere na igatũhe matumbĩ. Ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ maritũ tondũ irio ici cia ngũkũ ciĩna goro makĩria. Ngũkũ ũkiuga nĩ ũrere ngũkũ ta 200 nĩ ũkorwo ĩyohete mũcibi nĩguo ihũne na nĩguo ikũhe matumbĩ. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩguo uge wa aikari a Embulbul na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera gũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rũgongo ngetĩka Wacuka wa Kĩari. Na uge ucio wa aikari a Kajiado tukireherwo ni Wacuka tukwamba tuikirie oro hanini ni tugucokereria na ndereti itu ndugathi kuraya. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710 487 487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Gano ndio kibuku yao. Emelok na nana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.
rĩu arĩmi idio ta ithuĩ thaa ici nĩwe ũratwatha weriganĩrwo nĩ mathambutha maya kũmũbundithia mĩtugo kaba nguĩte handũ ha ngoro ngĩmũhikĩra ũtikoira inyuĩ mũrarĩ kĩndũ kĩmwe we nĩ arĩkĩtie kũnduta atĩ thĩna gũtikoragwo wĩra mũhũthũ kana mũritũ mũndũ no nginya akorwo arutĩire kũruta wĩra. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho mwaraho gũcũngĩrĩria ikuũ 88 mĩciĩ gĩthamio na njũĩ kuna magavana commission ya CRA na mbunge kũrika gũcirĩra mũigana wa kĩgĩna gĩa kaunti na arwaru kwaga ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia Laikipia kũrũmĩrĩra mũgomo wa atungati a arwaru. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere kana mbere ya tuingĩrĩte ndereti-inĩ ndenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Mwangi. Thengi muno mundu gwitwo Mũriki wa Mũcoki na Wambui wa Macharia ndi uku tauni ya Nyahururu tukiaraniria na ahũri a biacara thogoro-inĩ no ya matumbĩ na tutorio tukio matumbĩ thogora wa matumbĩ ni kwetwo kehica na rĩtĩa igũrũ muno hihi tukorania hihi niki kiratuma kana niki kiracangira thogora wa matumbĩ uthii igũrũ tukire guku tukiaraniria na aria magikoretwo wonjori-inĩ wa matumbĩ magitwire hihi thina uyu urumana ki na hihi ri kihonia niki na ino niyo mĩario yao. Okay, na njĩtagwo Esther Wambui nyendagia matumbĩ gũkũ Nyahururu. Ĩni. Biacara ya matumbĩ hana atĩa? Biacara ya matumbĩ thaa ici tuge ti njega ũguo ti ũrĩa ĩrarĩ hau mbere-inĩ tondũ tũrendagia matumbĩ 400 rĩu thaa ici nĩ mambatĩru tũrendia 450 so si poa vile. Thina ucio kana ũritũ ucio ũraumana na kĩ? Okay, challenge hiyo iraumana na rĩrĩ production za chakula za kuku ziko juu. Sasa arĩmi aingĩ magakuiti ũrĩithio ũyũ wa ngũkũ, so wale wako nayo wanauza at a higher cost. Matumbĩ makumana nja mauma na nja rĩ mũrĩmi wa gũkũ rĩ unaona sasa mayai yake hawezi haina market naona rĩu rĩ niĩ ingĩũrio rĩ ũrĩa maracangira aga gwa kwendia rĩ akambatĩria matumbĩ make sijui. Amarĩtwo nĩ Susan Wanjikũ mwendia wa matumbĩ gũkũ Nyahururu na nyendagĩria matumbĩ haha Nyahururu Stadium. Thogora wa matumbĩ matukũ mau mararĩho ũrarĩ mwega tondũ irio itirarĩ na goro koguo matumbĩ nĩ maronekaga no gwa thaa ici matumbĩ nĩ magĩte irio ikagĩa goro arĩmi makendia ngũkũ makaremwo nĩ gũtũrehera matumbĩ. Ũracangira atĩa challenges iria mũrĩ nacio biacara-inĩ ĩno ya matumbĩ? Nĩ twageria kũgũrĩra arĩmi na arĩ na bei njegega nĩgetha mahote gũtwenderia matumbĩ. Thogora wa irio ũrahamba tondũ kũratuĩka indo cia kũgũra indo cia gũthondeka irio cia ngũkũ nĩ ciambatĩrĩtio na itironeka. Ũndũ ũcio ũragĩtũria biacara yanyu atĩa? Ona irio cia mũrĩmi agũra irio goro nĩ mararemwo nĩ kwendia kũrĩithia ngũkũ makendia ngũkũ ciao koguo arĩmi rĩu arĩa matigarĩtie marendia ngũkũ nĩ anini ũgatũma matumbĩ mage mũno tondũ gũtikĩrĩ na arĩmi nĩ mendirie ngũkũ rĩu arĩa matigarĩte no arĩmi anini ona tũracangira tũgathiĩ kũmetha o mwena wa Thĩka gũkũ Nyahururu manyihĩte. Thengi muno otogo akigwa ni ati thogora wa matumbĩ uracangirwo ni maundu maingi muno ugakora kunya kwina arimi a ngũkũ maratiganiria urimi uyu ni undu wa thogora wa iguru wa irio cia mahiũ kana irio cia ngũkũ na uguo undu uyu ugacangira matumbĩ gukorwo magithie kana uciarithia wa matumbĩ ugakorwo wi thi undu uria unatuma ona guo thogora ugakorwo uri iguru na handu-inĩ ni undu wa mahinda nguhanginya hau handu-inĩ ha tafari ya uga wa kuma guku tauni-inĩ ya Nyahururu guku ni kaunti-inĩ ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.
nĩ ngatho Peter Mwangi nĩ gũtũhe uge wa aikari acio a mwena ũcio na ndenda kwambĩrĩria nawe Wangũi ũtwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ thaa ici kũngĩkinya handũ gũtuĩke thogora wa irio thogora wa maũndũ mothe nĩ makorwo magĩthondekwo na thogora wa irio nĩ waikũrũka thogora wa matumbĩ no gũikũrũke kana tondũ maita maingĩ tuonaga bũrũri-inĩ kĩndũ harĩa gĩakinyiria gĩticokaga na thĩ irio ingĩthondekwo na kĩrĩa na irio ingĩthondekwo na ngũkũ njega rĩ rĩngĩ itumbĩ no rĩigananĩrie no rĩu kũringana na nginya ũrĩa bũrũri ũrĩ harĩa ithuĩ tũtindĩkĩtwo tũgakinya rĩngĩ kĩndũ nĩkĩo kĩregaga gũthiĩ thĩ tondũ ona mbia icio rĩngĩ gũtirĩ ũgakoraga mũrĩmi mũndũ wa kũrĩa wa itumbĩ mũnini araremwo nĩ kũgũra itumbĩ rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmaga itumbĩ rĩthiĩ thĩ tondũ itumbĩ rĩngĩ ti na andũ arĩa rĩu makĩrĩhagwo mũico marĩeheragia budget-inĩ akauga to mũhaka kĩu nĩkĩo mũno gĩtũmaga itumbĩ rĩthiĩ thĩ tondũ andũ nĩ matiganaga narĩo ũkoiga tirio rĩu nĩkĩo wonaga kĩndũ ta kĩu nĩ gĩthiaga gĩgakinya nĩ gĩgũcoka thĩ biũ tondũ mũrĩre wĩ thĩ tondũ ti kĩndũ andũ arĩa rĩu magũraga maticokagia makaiga ũgakora kwĩ mũndũ ũragũthia nduka-inĩ na akagũra tray ya matumbĩ akainũka nayo ũgakora rĩu nĩ ehera ona mũrĩmi biacara ũrĩa wĩigĩte matumbĩ nĩ araikara namo nduka-inĩ nginya makagĩta gũthũka tondũ kũrĩ andũ monaga andũ arĩa mararĩhwo na mũico wa mweri nĩ magoka makĩnjoyagĩra nginya matumbĩ rĩu matumbĩ marĩa agũrĩte andũ moka kũgũra okona ndanagũra matumbĩ koguo thoko ĩyo ĩngĩ ndakagũra koguo rĩu nake ũrĩa wĩna mwĩthĩ nake matia kĩbrandi mabrandi ũguo magakorwo nĩ macoka thĩ tondũ rĩu naniĩ rĩu rĩngĩ nĩ ndĩ mũrĩmi kana ndĩ mũbiacara wanjia kwendia makwa raithi matigathũke na nĩkĩo waigua nĩ tũkwerwo kũngĩkorwo na ũnyitani wa kũnyitana kwĩranwo tũgwĩka ũũ kana ũũ rĩ nĩguo ũtũmaga biacara rĩngĩ yagĩrĩre tondũ rĩngĩ nĩ mũkwĩrana tũgwĩka ũũ na ũũ no rĩu twĩhithanagĩra o ithuĩ agũri na arĩmi okorwo niĩ ndĩ mũgũri rĩngĩ ngũthi kwa mũrĩmi fulani na ndĩmũgũrire na nyenderie na bei ya thĩ niĩ rĩu ndagũra ndĩ mũgũri ngũthiĩ ngĩraga andũ itumbĩ na kwang'ania rĩrendio raithi nake ũcio akendia raithi itumbĩ rĩgathiĩ rĩgeka atĩa rĩkafrandi rĩu itumbĩ rĩikaraga rĩkĩambataga rĩgĩikũrũkaga rĩtirũgamaga mũcimamo ũmwe atĩ ta ũrĩa rĩu indo ici ingĩ cirũgamaga indo ici ingĩ nĩ irũgamaga na ikaikara hau ona ciahaimba iticokaga gũcoka thĩ no rĩu nona gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩthũka itumbĩ rĩa grade rĩninaga 1 month rĩngĩkĩria hau nĩ gũthũka rĩngĩthũka rĩu koguo ndĩ mũrĩmi ngĩkorwo na matumbĩ maingĩ ingĩona nĩ marakuhĩrĩria ngũgũithia bei na ngũtwara thoko ndĩrĩgũithie koguo narĩa angĩ ngũkorete kũu na nĩkĩo wĩiguaga hĩndĩ ĩyo itumbĩ rĩaga kũrĩo arĩmi nĩ maigaga atĩ nĩ gũka mokĩte rĩngĩ maingĩ manja no marĩa ithuĩ tũrĩmĩte nĩ kũrĩo matareka atĩa matararĩo ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka tondũ nĩ tũgwa mũkĩgweta mathĩna maingĩ mũno hihi kũringana na inyuĩ rĩ tiga rĩu thogora wa irio rĩ nĩũrona ta arĩmi marĩmĩte matumbĩ ma kũigana ũũ atĩ no twagĩona gweterera maya tũrutaga mabũrũri ma nja matumbĩ ma gũkũ nĩ maingĩhire tondũ wa mbere andũ aingĩ rĩu nĩ macaririe mbeca makagũra ka plot ingĩgũra plot ya 50 by 100 kĩndũ kĩrĩa raithi kũrĩithia nĩ ngũkũ tondũ itikũrĩa bathi nene rĩu ta rĩu ithuĩ tũrĩmagĩra wa ngigĩ nĩ twendagĩria andũ a kuma nginya Gĩthii nginya kũ rĩu ũngĩthi Gĩthii ũgũkora nĩ ngũkũ ciake erĩithĩirie tondũ na ngũkũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ stress tondũ nĩ mũtu ũroka ũkahe koguo ti ta ng'ombe atĩ nĩ ũrĩthi gũcarĩria mahuti na kũu koguo andũ gũkĩgĩa arĩmi aingĩ gũkĩra mbere rĩu ithuĩ no ithuĩ tũrĩmĩte tondũ na matumbĩ maingĩ marĩa maimaga nja ma kuma na kũu matikinyaga matikĩraga Gĩthii makoragwo tota rĩu ithuĩ endia nĩ twendagĩria nginya andũ a Gĩthumo nĩ maiyĩraga gwitũ matumbĩ koguo matumbĩ nĩ marathi mũno na warĩmi nĩ marĩmĩte ta rĩu thoko ya Wangigĩ nĩ iyĩraga nginya ngari ta 5 cia gũthi Gĩthumo no na marĩmĩtwo Wangigĩ gũtirĩ kũndũ moimire nĩ makũu koguo ithuĩ nĩ kũrĩ nĩ andũ ndagũra ka plot ndeithagia ngũkũ koguo itumbĩ rĩtirĩ hĩndĩ
ona waigua nä rä rä thiä rä tithia ta rä u å guo rä u tha ici nä rä rathiä rä thiä goro rä u nä rä ronania rä kä egega å guo ta rä ngä coka thä tondå rä u wa mbere ona kå rä a ithuä twendagia ta rä u niä ndä må rä mi na nä nyendagia ta rä u nä nyendagia Mombasa Marindi na Ramu nä å koraga må ndå å cio ndä renderia nä aremwo nä kwendia tondå wa ngå rä ra itumbä magana mau mana ma 50 kana ma 40 rä ndekira transport rĩ na kĩrĩ itumbĩ rĩu rĩkagĩa goro mũrĩi ũrĩa ũrarĩa kũrĩa mũkawa-inĩ rĩ ndehota kũrĩa koguo mũndũ ũcio nake rĩu aremwo nĩ kũgũra itumbĩ rĩgoka rĩcokete rĩthiĩte ngatho cia mwanya Francis ũrĩmi wa ngũkũ rĩ nĩ ũrona to gwĩtiria mathĩna maya mothe wĩna mo twĩna ndagĩka 3 kĩndũ kĩa mbere ihoya rĩakwa kũrĩ arĩmi nĩ mendane medana gutiro ndore maga practical ndonania haha ti andu aingi mangĩtĩkĩra kuonania amwe nĩ megwĩtigĩra arĩa angĩ nĩ megũtigĩra mũndũ ũcio ũngĩ ateithĩke ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ itumbĩ rĩtiragwa gĩtũmi nĩ gĩkĩ no tũrathomithia ciana ikauma igathiĩ kwambĩrĩria gũthondeka keki nĩ irabatara matumbĩ supermarket no irahingũrwo migunda ĩrĩa twarĩ nayo mĩnene ĩkemwe nĩ yathirire koguo nĩ 40 by 50 wahaka nyũmba gaku no karĩithĩria ngũkũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ atĩa tũgwĩka nĩ gũcenjia system itũ ya kũrĩithia ngũkũ Ngai angĩteithia mũndũ ahote kuona mbeca ahote kũrĩithia ngũkũ 100 wonage 15,000 mwisho wa mweri ona itumbĩ rĩngĩkagwa wone 10,000 mwisho wa mweri wĩ wĩra handũ ha kũrĩithĩria ngũkũ 100 ũrabatara handũ ha igana atĩa ũrabatara handũ ha 15 by 15 feet ha kũrĩithĩria ngũkũ 100 rĩrĩ na hau ha 15 by 15 ngwĩraga wake 15 by 15 to no ũrĩithĩrie ngũkũ 200 ho in future kũringana ũrĩa twĩkĩraga cages koguo ihoya rĩakwa nĩ andũ metĩkĩre gũthoma na mũndũ ndakaingĩre ũndũ-inĩ tondũ nĩ waigua Francis nĩ areka ũkaũnjũria Francis wĩkaga atĩa nĩgetha ũkinye hau ũkinye na niĩ tarĩu ũmũthĩ tũraria nawe ndĩna mũndũ wĩ mwea ngwarĩria andũ arĩa me nja ya bũrũri andũ arĩa me Australia andũ arĩa me Qatar na Saudi Kenya thaa ici gũtirĩ na mbeca economy ya Kenya thaa ici nĩ hand to mouth no andũ arĩa mena kũrĩa nja Ngai nĩ amateithĩtie makona mbeca nĩ metĩkĩre maigithie na ũrĩmi wa ngũkũ na ũrĩmi wa ngũrwe mandĩke mũndũ amarorere kwandĩka handũ-inĩ harĩa mũndũ erorere economy nĩ yakũra nĩ atũtie gũcaya ithuothe tondũ thaa ici ndĩna project ndĩreka harĩa Mwea mũndũ ũcio arenda kũrĩithia ngũkũ ndĩramwakĩire nyũmba ya kũrĩithia ngũkũ 11,000 na ngũkũ na ngũrwe 400 ũguo nĩ kuga thaa ici make mothe nĩ mabuke na akarĩhwo na akerwo nĩmo marĩoyagwo koguo na kuga matumbĩ gũtirĩ so nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ ta Francis Wakuku ndĩho ndĩmateithie na idea mũndũ kwenda gwakwa ndikũnene nĩ harĩa wĩteithie handũ hetagwo Nyacaba ũngĩũka ũrie gwa Francis Wakuku ũkũrehwo nginya hau wenda keji original wenda ngũkũ wenda kũmenya irio cia kũrĩa ũngĩhota gũthondeka ũke gwĩ Francis Wakuku Facebook Francis Mwiruri Njeri TikTok Francis Wakuku YouTube Francis Wakuku namba tutiheanaga muno no yakwa mostly ndĩmĩheanaga nĩ ũndũ wokora tondũ andũ nĩmakonagwo nĩ ũndũ wakwa namba yakwa nĩ 0717 108 735 ũngĩhũrĩra mũndũ ũcio na video call nigetha ndũgakonwo wona ndarĩ na wathe ndũgetĩkĩre kwaria nake to nĩ conman tondũ andũ mahũthĩrĩte rĩtwa rĩakwa gũkonia andũ mũndũ agathondeka account akaheana namba ũkaiywo rĩu wahũra na video call niĩ thiaga na mĩcuma na andũ makĩhoya mũhoere maũndũ maya mangĩ no biacara ciakwa ithereme thomithia andũ ũrĩmi wa ngũkũ hakinya nĩ ha magũrũ mũtikahoere tondũ ndikwenda magũrũ Wagũi ndũkiuge ũhoro second ĩmwe niĩ nĩ ndakena gũkinya Inoro nĩngenete mũno ndanayo na andũ ngoria mathiaga atĩa nĩ ndona ũrĩa rĩu mathiaga ti ũndũ mũritũ hamarĩtwo makwa nĩ ũguo mũiguire ndĩtagwo Teresia Wangũi na no ngĩgeithia andũ igana ũna ingĩheo kamweke no ngeithia andũ othe a thoko ya Wangigĩ na andũ arĩa nyendagĩria kũrĩa Marindi na Ramu na Mombasa kũu guothe na magĩe na wetereri nĩ twahakikicĩrwo atĩ
matumbĩ nĩ tũkuona mbeca. Aha. Muthuri wetagwo Evans ni wa Cuma Ngũrwa njĩra nĩ akena mũno nĩ ndereti ĩno nauga nĩ mwateithia arĩmi aingĩ gũkorwo atĩ onake ona thengia gũkorwo marutaga wĩra mĩena ĩngĩ no makoragwo onao makĩrĩma ngũkũ. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ gũtware mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũchoki nĩgetha nake akorwo agĩtũhingĩra ndereti. Na ithuĩ tũkĩrĩkĩria mwana ona mũthuri ũgwĩtwo Peter Kimani nĩ mwonjoria na nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri. No tũkĩrĩkĩrĩria Bwana Kimani thĩinĩ wa budget policy statement ĩrĩa twarĩtwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri ya kwarĩria ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma budget ya mwaka ũyũ rĩ, ũrĩmi ũgaĩirwo kĩndũ bilioni 75.5 no ministry ya ũrĩmi ĩrauga ĩrabatara kĩndũ bilioni 140. Tugaga ũrĩmi nĩguo ũheaga andũ aingĩ mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. No nĩkĩ o mwaka tũkĩharĩria budget tutikagĩrĩra harĩ kũgaĩra ũrĩmi mbeca ciĩna kũrĩa Well, ngũciana priority cia atongoria itũ kana arĩa twĩhokeire thirikari. Ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo mũno. One, to our population itũ tukaiga it's a growing population. Nĩ kuongerereka tũrongerereka. Na andũ aya mongerereka nĩ megũbatara kũrĩa. Nĩgetha tuge Kenya is a food secure country. Nĩtũrabatara gwĩkĩrĩra agriculture na njĩra nene nĩgetha tutigĩrĩre nĩ twahota kũhũnia andũ aitũ ona tũgĩtwaraga irio ingĩ na nja. Tũngĩrora thaa ici sector iria citigarĩte cikũhe youth aitũ mawĩra, agriculture nĩ ĩmwe yayo, ĩrĩa ĩngĩkĩrĩrwo na ĩkĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ no ĩkorwo ĩkĩhe andũ aingĩ mũno mawĩra. Ũgũkora ũrĩa twerwo nĩ Francis atĩ ũngĩhota kũrĩithia ngũkũ ciaku 100 ka 200 nĩ ũkuona ngiri ciaku 10. Na youth arĩa twĩ nao tũngĩhota empower enough of them kũingĩra ũrĩmi-inĩ, whether nĩ wa ngũkũ kana nĩ mĩmera kana nĩ ng'ombe na kĩrĩa kĩngĩ, korwo nĩ tuongerere kĩgĩna kĩu ka tuongerere effort iria tũreka cia ngirigaca nĩ tũgũteithia bũrũri hanene. Yes. Rĩmwe nĩ ndĩraigua harĩa ndĩraigua makiuga kũrĩa arĩmi mahithanĩtie matumbĩ nĩkĩo thogora ũthiĩte igũrũ. Rĩmwe ningĩ bei ya matumbĩ rĩmwe nĩ ikũrũkaga atĩ tondũ nĩ maingĩha thoko-inĩ. Kaundu kau no kahotekeke angĩkorwo tũkoragwo na matumbĩ manini gũkĩra marĩa tũconsumer kana marĩa tũhũthagĩra. Well, mũno ti kũhithwo marahithwo. Mũno ti kũhithwo marahithwo ũrĩa sister kuma kũrĩa Wangigi atarĩria. Demand na supply yamo bei ĩno handũ yakinya ũgakora ũrĩa uma agũre nĩ igo mũthĩ reke twĩcirie kũrĩa spinach to mbura nĩ ĩraurire. Koguo ũgakora hingo ĩyo nĩguo ikũrũka, angĩkorwo arendetie 400 araiga tũtikũmatwara wena tũgatwara mande me 430. Rĩu ningĩ akaigua me 410 ka nĩ makinyire 400 akaroka kũmatwara mande ihenya. Rĩu ningĩ mũgakoranĩrĩra inyuothe nĩ mwamatwara. No mũno ti kũmahitha tondũ itumbĩ rĩrĩ tikaraga mũno. Koguo nĩ rĩkwambia gũthũka. Koguo ndũngĩmaiga makĩria ya wiki 2 kana 3 atĩ wetereire bei ĩkagĩra. Yes. Haya, ndũmĩrĩri yaku ya mũthia na hihi ndũmĩrĩri no ũmenyitithanie na twarĩrie consumer kana mũhũthĩri wa indo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tondũ tũkĩrora magetha matiganĩte rĩ, macani marĩa tũkũragia gũkũ rĩ tũtimaconsumaga mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Marĩa maingĩ mathiaga na nja. Kahũa kauna nĩ ho rĩu hehire makĩria. Kahũa karĩa tũnyuaga nĩ kanini mũno na nĩ tũrĩmaga kahũa karĩa karĩ cama mũno thĩinĩ wa thĩ. Ona matumbĩ na gĩcunjĩ kĩnene matikonsumagwo mũno. Nĩ hakoragwo na mwĩcirĩrie wa tene atĩ matumbĩ nĩ moru harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Consumer gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩmwĩra atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Ngũmwĩra matumbĩ nĩ one of the most affordable sources of protein. Thaa ici tũrathi tũhĩgĩte ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre na kĩ tũkerwo tũbatiĩ kũrĩa more protein than starch na indo ici ingĩ ciothe. Ũngĩrora thogora wa nyama ya mbũri, ng'ombe na iria ingĩ ciothe irathi ciambatĩrĩte. Kiro ĩmwe nĩ hakuhĩ ngiri. Ngiri ĩmwe wĩna tray ciaku 2 na nuthu cia matumbĩ. Matumbĩ warĩa merĩ o mũthenya hatirĩ ũndũ mangĩgwĩka. Ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ maratwĩra nĩ mega tũmarĩe
na nimo most affordable nimo most convenient kuruga ono tukireirwo ni ukugura maku meri mathie ndagika 5 ni urire so twikirire kuria matumbi maya marimitwo guku to support industry yo niguo ithuothe tukure. Asante. Ndumiriri ya muthia ekaundu kwenda kugota tukirikia. Alright, geithie roreri na thikiriria the Inooro TV. Thank you muno. Geithie arimi akuria miena ya Kikuyu, Gikambura, Kamangu. Ndimageithie na onjoria ya tukoragwo nao kuria Kikuyu. Ndamageithia muno. Asante. Thank you. Thank you muno. Ucio ni Peter Kimani niwe tumanake mukirori wa studio ni mwonjoria ni mutaramu wa utonga wa bururi mutaramu wa mathabu mugayanĩria wa mbeca ni aituteithĩrĩria ni gutaukĩrwo makĩria igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ ĩno ya matumbĩ ona maya ipasua maya mendagio mamboiro rĩkahũrwo rĩgacoka rĩgekĩrwo kachumbari harĩa thogora ũthiĩte igũrũ harĩ tũrarĩaga hakuhĩ na gũkũ twĩna wa mbũi rĩu nĩ tũnyihanyihĩtie nĩ ũrĩa thogora ũcio ũthiĩte igũrũ ndauga mbũi ari muthuri wetagwo James Roka nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ na njĩra ngwĩre ngũririkania atĩ thogora wa matumbĩ na thogora wa nyama ũratwara no irathithite igũrũ no matumbĩ nĩ megega tondũ at least tũtiĩraga twĩna ngiri ni ukuona kindu tray kindu 2 na nuthu hau uguo matumbĩ anga ni megega we no menye mundu gwitwo Francis atwira hari handu egukinya tray ya matumbĩ no tumikore turamiona na 700 no riu tugikinya hau nayo nyama igakorwo iriku yako ngirina aya turikiria hau nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma iku wa Mboci na mohoro ma Inooro mĩaraho yana mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngakwendithĩria kiumia kĩega wĩ wa bata.